Yadira Nioga Tolona Boroni White Silae Doleva Hetwane Tolo Twabo Kai Yoge Toiwa Oge Yetwe Kolo Vega Amoke
your favor, Jesus. One more time. Yeah. Lord, I need your touch. Every day, every hour, every moment, Lord, I need your touch. Every day, every hour, every moment, Lord, I need your touch. One more time. Your touch, press him, sing. One more time, one more time, one more time, one more time, Jesus. One more time, Lord, I need your touch. Oh, Shagwa Navigala again, Shagwa Navigala again. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Mwadheni ya rogosho. Amen. Ebu inua mikono yako, piga makofi tena kwa Yesu. Amen. Amen. Our elder not dina bere kigoso. Siga nona. It's okay. Bwana sifiwe. Amen. Reke tugoshe mwathani ni tondu ni agereire kugosho. Hallelujah. Amen. Geithio shomuriganetie mjurie hali kidogo, mkaribishe our mom Mrs. Bishop, Archbishop, karibu sana. Karibu sana. Appreciate everyone. Thank you our leaders for coming. Thank you our pastors for coming. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Wow, thank you so much. Kaito horera Ngai ucio ruhiru wega. Ngai ucio ni mwega, ucio tumite tuone muthenya wa mothe. Kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa thaburi 103 ngoro yakwa goca Jehova gwata kiria giothe kiri thiini wakwa. Ngai ucio kumenyereire mweri uyu wa November ena gitumi gia kugocwo. Kaito muhurire ruhiru wega. Tucoke tuhurire priest itu ruhiru wega ni undu wa wira mwega murutite. Ngai wa muoyo ature amurathimite mugithie guikara thi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Karibisha neimbo wako mwire ni wikire wega ni guka. Ngai akurathime. Na twina our archbishop Kaito hora ruhiru wega. Baba wa mundu ari mucie ucio ni ukoragwo wina urugari muno. Gwito mucie to baba ikaraga Nairobi riria okaga gicagi twatinda tukiurura kuunja ni gukorwo twina kirigiro ni gukorwo maundu mega meho. Uguo baba itu ari guku tugakena muno. Our archbishop, we love you so much. May God bless you. Living long is your portion in Jesus mighty name. Eto timwendete ni uturathimaga muno our archbishop. Ira ndirari handu mucemanio na andu agikomba hari andu eri maranjirire hari kiugo wahunjirie ari thi muno na kuma hingo iyo maundu make makiagira. Uguo to ithuo turathimaga nginya na kuunja na ndauga tondu ni ndiratumirwo na ndeto icio ndaikara nacio ti ciakwa ke nginyie kwi mwene amukira ngatho icio na maranjira ni mariuka gukuona. So thank you so much. Ngai akurathime muno. Nawe ukire muthenya omothe wihurire ruhiru wega. Twina our mama Madam Archbishop Kaito muhurire ruhiru wega. Maito nitukwendete muno. Ngai ature akurathimite ni undu wa gutura urorete baba. Ngai arogwika maundu mega tukwendete muno. Twina our clergy Kaito mahurire ruhiru wega. Twina leaders Kaito mahurire ruhiru wega. Na twina our elders Kaito mahurire ruhiru wega. Na tucoke tuhurire aria maratuo thiini wa online Kaito mahurire ruhiru wega na tumwire tumwendete muno na karibuni kwa ibada ya leo. Nie njitagwo Elder Ng'ang'a nie ndarugama haha makirio mothe ndimuhonoku Jesu ni mwathani. Ndarehe matangatho ma muthenya omothe. Our chairman Mr. Mwati ni aracokeria all Gideons ngatho muno. Muthenya wa Sunday ni twathiete kuria Makuyu kuona one of us Mr. John uri orwarite murimu wa cancer na twathie kuo gu fellowship. Ni makorirwo na hinya muingi muno wa kumenya kuna ati Ngai ni agwika tondu gutiri undu muritu hari Ngai. Uguo Gideons othe inywe mwarutire wera ucio mwega ni mwehaneirio na kiugo kiria kiugaga ndari murwaru mutiokire kunyona. Uguo hau mutire muri andu arathime. Thank you so much. O hau our chairman ni atwira coming Sunday all Gideons tugakona mucemanio na we utajoinite athuri nigukuhoya tu na gitio itikira tuko join tondu gukoragwo na group ithatu. Kwina Gideon, kwina Debola na kwina youth. Haria wagereire ku join itikira tu na nigetha maundu mothe magikorwo makiri sawa. Twina mwanake urenda kuhikania ndi hari ari mundu gwitwo Mr. Bolo ucio roya guoko iguru Kaito muhurire ruhiru wega ni undu wa gwitikira gukihikania. Umuthi ari na pre-wedding. Organizing committee niramuhoya tu na gitio muno muno rekei mutuikia gutigwo mu support. Ni mwanake okoragwo mwega akoragwo ari asha thiini wa kigongona gike
na rĩrĩa twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩu rĩa gũ-support ũmwe witũ, rekei tũgakoragwo tũkĩmũ-support. Rekei nyone na guoko arĩa magũtigwo pre-wedding mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much. Harĩa angĩ ndona harĩa maroya guoko na ngoro, na no wega nĩ njũĩ nĩ mũgũtigwo nĩgetha mũkorwo mwĩ a kĩrathimo harĩ we. Na o hau harĩ maĩ mararaura gũkũ mena Asha, nĩ mũkũrio mũmagũre nĩgetha mũkorwo mũgĩ-support mũndũ gwĩtwo Mbũrũ, na nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ wega. Kwĩna ũhiki after pre-wedding ũmũthĩ, kwĩna ũhiki mweri 14, kei tũhũre rũhĩ rwega. Gwĩka ũhiki na December, ũguo nĩ kuga mweri ũtũrathiĩ nĩ mweri wa celebration, twanjĩtie kĩgongona na kũrĩa, ũguo Ngai witũ amũkĩre ũgoci, ũguo nĩ mũra-invite mweri 14 nĩrĩo gwakorwo na ũhiki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. O hau mũndũ gwĩtwo Mr. Richard ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire nĩwe caretaker gũkũ, na nĩwe ũrũgamagĩrĩra rĩrĩa kũrathambio on Saturday. Nĩ aramũria mũkoragwo mũgĩũka, andũ nĩ makoretwo magathiĩ ũguo makagonderera, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgonderera wĩra-inĩ wa Ngai, na kwĩragwo serving God is not in vain. Ũguo nĩ aramũria na gĩtĩo, rekei mũthiĩ na mbere. Arĩa marokaga na rĩu matiroka, reke ũtuĩke wa gũkaga mũthenya wa Saturday kuma kĩroko nginya harĩa megũkĩrĩkĩria gũthambia, nake Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkĩmũrathima. Kwĩna ciana all the Sunday schools, kei mũrũgame, simameni tafadhali. Hata kujeni hapa tu, kujeni tu hapa. Ciana nĩ kĩheo, na nĩ wega tũgakenagĩrĩra kĩheo gĩkĩ Ngai atũhete, tũkaragia kĩrathimo nĩ ũndũ wao, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Muharakishe kidogo, hata wale jenzi wako hapo nyuma, kujeni tu. Na nĩngũhoya mamu wanyu oke amũhoere Madam Archbishop. Thank you so much. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Tutaburukia moko maitũ, tuhoere ciana citũ. Watoto, Bwana asifiwe. Mko salama? Mna enjoy holiday? Nana naenda grade 4. Nana naenda grade 7 sasa. Nana naenda grade 9. PP1. PP1. Wow. I'm happy. Tunangojea wengine wafike. Sawa, rekei tũhoe. Mũthamaki mwega nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũrakwambararia tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai wa kũgocwo tiga we Mũthamaki. Thank you nĩ ũndũ wa ciana ici citũ Mũthamaki. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo mĩtũrĩre-inĩ itũ Mũthamaki. Thank you tondũ wa kũmaneana kũrĩ ithuĩ na kũmarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twakĩmaneana kũrĩ we kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu, especially mahinda maya me mũciĩ hĩndĩ ya holiday Mwathani. Twamaneana kũrĩ we ũtuĩke Ngai wao, ũmagitĩre ona ũmamenyerere Ngai. Even their parents, Jehovah God, we pray for their provision, Jehovah God. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa ona kĩmwe ciana icikaga Mwathani, na ugaga ciana nĩ kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Aya gĩtuĩke matue kĩrathimo maica-inĩ maitũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhithĩra aya Mwathani,
etekira gutugitirira ya mwathani ati gutire uruo no mwakone kana muthamaki gutire muciari ona mwetanitio na ciana cia kurina muthamaki mahinda maya ma holiday gutire no mugucemania na mutino no mwe Ngai no reke makoro mekirathimo mahinda maya Ngai reke matuike gutukenia mahinda maya Jehova reke nginya makihunjirio kiugo giaku Ngai etekira kuingira thiini wao Ngai etekira gutuma araika aria utumaga ciana mwathani maingire miturire-ini yao Ngai matuike kumagitira na utomatongoragia hindi ciothe ona makiumagana na magicoka Ngai kugerera ciana ici mwathani twaria kirathimo iguru ria micii itu Ngai kugerera ciana ici mwathani twaria kirathimo iguru ria kigongona giki Ngai rone rucio rwitu mwathani na ugaga ni tukona ciana citu muthamaki nikio ni twakimandedicate kuri we mwathani rucini ruru rwega tukideclare ati ni tukona rucio rwitu ro Ngai ati ni tukona ciana ciao muthamaki tondu aya ni magutura Ngai makwendete muno Ngai makimaroraga no kimagitagira muthamaki gutikanage uruo no mwokoneka iguru riao no itikira gutura mathimrathimite Ngai ona magithie irathi-ini ciao mwathani twarana nao muthamaki itikira kumatongoria magithomithia itikira kumariria itikira kuingira ngoro-ini ciao Ngai even as we are preparing for the new year Father we pray that Lord you are going to provide everything that they need Jehovah God gutire no mwogatigwo na thutha Ngai no kugerera ya Jehovah Ngai as they go to the new year Jehovah God as they go to join the new classes Jehovah God be their provider be our provider Jehovah God bless them in each and every day Father in the name of the Father the Son and the Holy Spirit we pray we trust and believe in you Lord amen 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 blessed day mbarikiwe sana. Thank you so much mama. Sasa tuende kwa madarasa yetu na Mungu awabariki na msikize mwalimu venye atawafunza. Sasa nitawauliza ni nini mmefunzwa leo. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Omagithiaga irathi nikuhoya andu aria me haria thutha mwitikire tu guka kuihoria ite ici cia mbere na otoria awakibishop atwiraga twega ningi gugikaraga thutha ni wega ukamenyanaga na kigongona kana ugakuhiriria kigongona na nigetha Ngai witu atuike wa kumurathima. We uko hapo nyuma tafadhali kama kuna kiti iko mbele yako kuja tu na Mungu awabariki. Na ni wega tu wathikaga nyumba-ini ya Ngai na gitio kinene tu tafadhali na Mungu awabariki. Thank you ni undu wa gwathika. Ngai wa moyo atuike wa kumwika maundu mega. Thank you. It's time to give. Ngai tuhurire Ngai ruhi rwega tondu riria uraheana kana riria urahanda ni ukoragwo kimenya nowe urituika wa kugetha. Ni nguhoya tu uingire thiini wa muhuko waku kiria ugutuite ni ukuheana itikira kuheana tu na ngatho ukimenyaga uraheana kwa Ngai na kwa Ngai tigute. Kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Mark 3:10 tangeriai muone kana ndikuhingura mirango ya iguru. Kiria wina kio kiu kia gukorwo ni kio shafi ya maundu maria maku mahingikite. Uguo ni ngukuhoya utuike wa kuingira muhuko waku na once waruta karugama na nigetha tuote uko tugithie na mbere. Aria mararuta na pay bill house screen ni yaku, aria mari online korwo wi wa kirathimo thiini wa kigongona giki o toguo gikurathimaga nawe tuika kirathimo gia kigongona giki. Waruta ukarugama na iguru tafadhali. Thank you so much. Ngai atuike wa kumurathima ni undu wa gwitikira gukorwo ugiathika tondu Ngai nake ni athikite gukorwo agikurathima nayo gatuika wa gwathika kuruta kiria Ngai akuhete. Thank you. Niguhoya tu twanjie na mwena uyu muke mugeikagia huko ngine tukugaidwo ni our ushers
acegera akerwo withiire na thayo thire waku nĩ mũrĩhe mũndũ atwĩrĩirwo kũnyongo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre rĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩgĩrĩoro nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino woire tuĩke ũhorohio wa mahĩtia makwa githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre rĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Thank you so much. May God bless you. Twathie kuruta gĩcunjĩ gĩa 10 mbaca ĩno ya mburu ngwĩciria mũkũnetwo nĩ Asha. We ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũhoya tu ũke haha mbere we ũraruta partner nĩ wega ũke na mbaca ĩyo na tũnyitithanie na we ũkũruta Thanksgiving tondũ nĩ wega hingo ciothe gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maĩko marĩa atwĩkagĩra gũkorwo atũmenyereire mweri wa November na twĩragwo kana kiugo kĩa Ngai kiugaga tũqualifyaga kĩrathimo-inĩ kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai atũhete ũguo angĩkorwo wa partner angĩkorwo wa nĩ ũracokia ngatho nĩ ngũhoya na tithe angĩkorwo nĩ ũraruta tithe na nĩ wega kwĩmenyeria ũguo tondũ Ngai akũrathimĩte na wĩra faida ĩrĩa wona ũkarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 so nĩ ũndũ wa time tafadhali all tithers kujeni hapa mbele na Mungu awabariki shusha kama Ngai akũrathime mũno amen tafadhali Bwana, bali ninashukuru.
Thank you so much. Na nwega riria riothe woka kigongona-ine ukehoera ona ugioka kuhoerwo ni ndungata ya Ngai. Uguo na gitumi kiu ni nguhoya Pastor Charles uhoere andu aya ukihoyaga hamwe na muhothi uria turutire na Ngai wa moyo atuike wa ukurathima. Thank you. Thank you. Naomba tukaweze kusimama getha twarie kirathimo kuri maruta maria twaruta thini wa nyumba ya Ngai. Ngai mwega na Ngai mutugi thini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo, ni turi na ngatho ni tondu wa wihokeku waku na gutumenyerera. Wio turathimaga na kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni kieha kana maithori twagutia rucini rwa muthi thutha wa gukugoca na guguthathaiya na thauti citu. Mwathani andu aku ni metekeretete guthathaiya na indo iria mahete Mwathani, nikio moka kigongona-ini giki maruta ma kwiyendera, maheana gicunji gia 10 na maheana muhothi wa gucokia ngatho. Ndaciamukira na ngatho Mwathani, ni ndaria kirathimo giaku thiini wa miturire hao. Ndamahoero marathime no meke maundu mega. Ndaria kirathimo kia Ibrahimu, Isaac na Jacob miturire yao. Cio atumire ahande na gethe na kwina riua. I speak the favor of the Lord upon their life. Rathima mawira mao, rathima biashara ciao, rathima kumagara na kuhunduka. Na uturi urekete mbura ya irera ria matu-ini ikorwo iri igai riao. Mangwita maiguaga thii na mbere kumahingurira mirango, na kio gicunji kiria matigwo nayo Mwathani ndahoya kiroruma moko na kione umithio makiria thiini wa miturire yao. Kimarathime no meke maundu mega thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu ona Roho Mutheru. Amen and amen. Thank you so much. Ngai amurathime. Na ni ndaririkanio ni ciarindi kwina mucemanio on Sunday wa Dibora. Ngai wa moyo atuike wa kumurathima, atuike wa kumwika maundu mega. Asanteni sana. So nigukaribisha our Archbishop Ngai tumuhurire ruhiru wega rutiro iganu. Karibu sana my Archbishop. Thank you. Asante. Habari yenu praise team. Mko salama? Nimesikia mmesema tuseme nini? Bwana, ndio maana nimekuja nikanyamaza. Ningojee mseme. Na nyinyi mmenyamaza. Sasa nani atasema nini? Haya basi, semeni nyinyi praise team. Semeni hiyo mlikuwa mnauliza nini? Semeni asante. Basi semeni. Asante. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali twakushukuru wewe. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Uhai umetupa, baraka umetupa. Tuseme nini Bwana? Bali twasema asante. Basi sasa tuseme na hawa wote. Sasa tusiulize tuseme nini.
nataka tuseme kitu. Mnataka tuseme gani? Aya, nataka muassume Bwana amejibu. Mnauliza tuseme nini? Amewaambia basi jibuni. Mtasema nini? Nataka kusikia sasa. Tumwambie sasa, because at the time tumeuliza ruhusa na amekubali tuseme. Basi tusemeni sasa. Na nyinyi mko tayari tuseme hiyo kitu? Weka mikono hivi kama unataka tuseme. Sawa, praise team, tuseme hiyo. Hatuulizi tena tuseme nini? Twasema asante. Amen. Thank you. Tuendelee. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Twasema asante. Asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wetu. Twasema asante. Asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Twasema asante. Asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Bwana asifiwe. Dada kwa dagikeno kaira demugeithie. I want us to enter in the book of Psalms chapter 91. If this can be taken to us through the screen, it will be good for you to do it as you are standing. Because the reason why I have stood very early than I normally do is because I want to carry on something. I want to carry on something. I don't want to be like a medical doctor who will only deal with those people are queuing in the reception or those who have given the observation number by the person in charge. But I want to be a person who is like a shepherd, where I'll take you to the water after taking the greens, then I'll demand for the milk or for the oil or for any other thing of the cotton to make the sheep provide to the shepherd. Now, I want to take you there. In Psalms chapter 191, verse number 1. If you are looking at it, and the priest kindly, if we say you do it until I tell you to stop. If I have not stopped you, go on and do it. Okay? Now, let us agree. Oria otoire ahithetwo. Now, listen to me. You have to start taking a position in whatever is written on the Bible. Okay? There are some times you have to declare yourself, not wait for anybody to declare you. There's time for you to take your own position, not waiting for anybody to take you there. If you are the one of that, if you are the one, say amen. Amen. I want to hear a better amen. Amen. I want to tell you something. Oh yes. Amen. Let me tell you something. Otwalithie ngari na gukona mathibiti na roge bump no gene mwena muthigari wothe ungikora fareo wa traffic no akunyite na akunyite gugiti driving license wa mune driving license ndagucokagiria nigetha witikire kuingira thini wa charge sheet ya wathore gucemani naguo. But let me supposedly believe like now atenoyo yo ngari etengerio negere mwena moru na ke muthigari arogamie toni ya farapukana ke athi korora steering ine akore mundu ratwarithia ngari ne mwana wa Uhuru Kenyatta. Can she be arrested? No. Can he be arrested? No. Why? Todo
Let me ask you again. You know, Kikuyus in Nairobi, sometimes they don't talk much when in church. But now in this church allows you to talk. Mwana uri otuito Kenyatta, Jomo Kenyatta, president wa bero afururi. Agacoka agaciarwo ni muri president wa kana afururi. Agitokana na muthigari amurugamie ono tukwa tha kenda. Amwire ninde mwana wa Uhuru Kenyatta no anyitwo. Why? Todo wini wa mheshimiwa Raila Odinga. Akinyitwo emureu na madhamba ugutekuru kuthimodo nyweta kedo. Auge mimi ni wini. The little girl was left in Bodo. What will the askari do? You use your mouth to speak. If you're not speaking, you should be coming with your speaker, who will be speaking on your behalf. I'm asking you, what will the police do? They will salute. Todono wao ni ahiveto. I'm sorry, my technician has removed the scripture. Okay, thank you for coming. Ni ahiveto ohinyaine kuligana na thirikari. Mutumia wa President William Ruto nguo yake ngihingũka ende kugwa ni ati akungikwo ni bodyguard cio ci hau atumia na thuri na nene. I want you to use your brain and start talking and using your brain, remembering your daughter and your son. I go to serious and it might be a problem at home. I want you to think. Mutumia ushake hingukiro na nguo ndio waciri utadwa gima na mama ukikoro turecira na rua twagiro kuhikania tono ciana ciana igutugibura muno bururi uyu thini na twagiro kuhika. We, this nation, this world, this time, this season, we need thinkers who will think quickly. Okay, ndakoria mutumia ucio ri nguo yake ngihinguka kana tuike kifungo konge kwatia korigishe niki mokera sokera haha tu isodo. According to the government of Kenya, president is the most high. Yes. Whoever he is married to is secured by the constitution. Is secured by the police. Oh, yes. And you can see mutu hithe to the ini ora we iguru muno ona mathiko make matihana maya make. Dakuwa ngone ashirika kanitha wao. Na rika riake. Ne Jesu. Tony akuhiririe oneneine wa oria we iguru muno, the president and the commander in chief of the Kenya Defense Forces. Now let's come to you. They are covered ginya jaga ciao. They are covered ginya ciana ciao. They are covered ginya mahinda mao. Agikorwo hithetwo wathamaki-inĩ wa Ngai uria Jesu Kristo oigire atiriri niĩ nĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma na mũtiro gĩkinya kwa ithe witũ tagarĩ harĩ niĩ agikorwo believed in him ndĩrenda wĩya ũrĩa na uge atiriri gũtirĩ handũ ingĩconoka gũtirĩ handũ ingĩnyũrũrio gũtirĩ handũ ingĩtengerio gũtirĩ handũ ona aici na arogi ona andũ aithitũ na andũ a ndaimono. They cannot stop me. They can't stop me. They cannot stop me. They cannot stop me. The haters and critics, they cannot bring me down. Oh, yes. Because in me, in the Most High, you can just lift up one hand and say, diseases, sicknesses cannot stop me. They cannot end my life. Amen. Amen. We will not die prematurely. Now I want you to understand this. I cannot die and I will not die prematurely. Prism, are you with me still? Yes. I cannot die prematurely.
But there is some confusion that we do when we talk about dying prematurely. We say that diseases cannot kill me prematurely. Accidents cannot kill me prematurely. Ogune kugaterere still no rahe merimo todo ogaikara miaka yaku ya kiraniro ugo murimu ndogero kuhutie miaka ineyo. Do you want to agree or to disagree with me? Ate tokoroko tukihigorera murimo ate hindara yakora kinya murimo no kajuraga ate guikara ogwo murimo ndokaje kodo no hende yakwa yathira guku thi ni ugoka metino ndego nyita riu no matuko mathira ni magoka ni goka. I want to correct you. Hatire hado in your life wagiro kuhenda imono ya muthebono mo time. Oh yes. Amen. It's a time to go to heaven. You'll go peacefully. The Bible promises us a death that is peaceful when time comes. Oh, not yes. Diseases. Amen. Not killers. Not infections. And the reason why you come here, and the reason why I come also, is to tell you this again and again, that you keep telling things. And I am telling you this. I don't have time to testify. Maudomara magereirio neda shaitani nado. Adosio maruti na yawere shaitani nado. Na shaitani na heda arutaga wiki. Arutaga shaitani nado. Ona morogi arutaga wiki ne morogi na ore ararogwo na are mamoireiria gwaku. Now they want to work on you when you think that is the right time. Ne shaitani nado no agiro kuikara ugete no menyete ona kogega kinyira muthenya wakwa hatire hado shaitani nado. Because when you are dying, we all agree as Christians that we go home. Why should you go home in trouble? Now come on. Why should you go home in trouble? I'm just asking, Mwalimu wa theology, is it okay someone to walk home in trouble? Adware maino kagana bara, niriria kwagia bara sedutho idurano. Mugithario morona kari na gwa karijini na kwa mathai na gwa gikuyu na ku andu makirwa. Adware mathamaga kwao na bara ni andu maingiriyo gikaro ni kiao ugacaria IDP camps. Because you don't have a place anymore. But if you cannot allow this thing to happen in your chambers, this thing to happen in your tent, you'll go home peacefully when the time will come for you to go home. Oh, yeah. Somebody say amen. Amen. I want you to understand what I'm telling you. Because you are believers. I'm giving you just a connotation of the little of what I'm going to give another time. But believe me, as a believer, the reason why you woke up and coming to church is this Sunday or this time. And I know some of you work 6 days in the week. So Sunday is only the day that you have your free time. The day you have your off day. The time you have their own free time. It's only Sunday. But instead of staying at home and watch some movies, you go to YouTube and all the websites and whatever is happening in TikTok or whatever that can keep you busy. You just charged your gadgets and you walked to church. It is not a doctrine. You didn't come here to fulfill a doctrine or to fulfill a substantial order that maybe you have some orders that you must leave home on Sunday. But you don't know why you come. You don't know why you are here. You don't know why you wake up every Sunday and to come here. I want to make it to you. This is the place where you come to renew your covenant. Oh yes. Amen. This is why you come to sign the agreement. And the agreement is I'm a winner. And I will win. Amen. Yes. That's an agreement. I'll not walk down. I know when I'm talking to you, if I can give every one of you a time to testify the problems that you have gone through and the troubles that you have seen in this life, in telling you, including myself, me enjoy decrease na increase, enjoy all these things because I've seen God doing it. I've seen it. I've been in hospital, I've been in theater, I've been anywhere. By the way, on the mortuary I have not slept. But let me tell you, this keeps you on to give a testimony of the power that is hidden. Then you want away hinyamuno. Can the thing you want away gurumono? Atikona kokikatia. Well, to you hito ine what away gurumono. Oikaraga kegunye. That's you live under the shadow. Keruine. Keruine kiriage takigari wale komia kirioreka.
You know, let's go to verse 2. Verse 2, please. Nikuteremka tu. Gokiuga atiri. Uhoro wa Jehova. Ati niwe irahiro riakwa ogwata. Irahiro means my pride, my jubilation. This is my jubilation. Irahiro riakwa ogwata gikaro giakwa keirige. Hey, keirigire. Niwe Ngai wakwa uria ndihokete. If you are here and you are threatened by somebody or by a situation or by any move, you can just answer back to that thing, whether it's in dream or in vision, whether during the day or during the night, whether you are walking or seated, you can start declaring, Gokiuga tere, Ohoro wa Jehova, ati niwe irahiro riakwa ogwata gikaro giakwa keirigire, niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Amen. I would love you to lift up your hand and say, when niwe Ngai ndihokete. When we guide the okay. Just tell him something. Just continue selling him. So then you remember in the fullness of time. You will continue winning and standing again. In the fullness of time. Continue. Let's go to verse 3 as we move on talking. Let's go to verse 3. Verse 3. Todo when niwe waguteithura. Todo we Ngai ucio wera niwe ndihokete. Niwe waguteithura. Gikeregeine kia mutegi. Gikeregeine kia mutegi. Ogwata murimo-ini uria wa mumituko. Can you get that? Nikudonyita haha ati niwe waguteithura. Gikeregeine kia mutegi. And listen here. Because I know you are all ministers, you can understand. Atenega kuteithura giteregeine kia mutegi. Mudura teithuro harona ni auma munyiti already. Dikano nyita hatina ugatenia kagiria onyito ne giterege. Aruga nega guteithura. Already you are caged somewhere. Already we munyite, already we muirigire, already muhikiririe. No na kuhika na gukairigwo. Ni agataburukia guoko gwake, akunyite, akurute, aguteithuro giteregeine kia mutegi. Agikora hege tereke twinakio kana gegwaku kana wera-ine waku kana maisha-ine maku Ngai aguteithura giteregeine kiu Ngai aguteithura kanitha Ngai aguteithura runa atumia giteregeine o kia muthemba wothe. Amen. Jesus name. Oh yes. Amen. There's a reason why sometimes before we started singing these choruses in the church, we used to sing the good Pentecostal songs. Ate herboro motoka gate nyamojoru na merimo itige otakonita shionaga kana mwaki neko ubori wagewega gai motogoria na kejesu emogate no amen. Amen. You know, I think today is a very last day of this month. Etu November koroko ya 30 days, eh? To kesho tuko? December. Yes. December ni kihe mwaka? Last month of the year. Kogo ni kuikira tunaikira mwaka mwisho wa guo, then we walk to another dispensation. Neguo. Yes. Can you look forward or look backward? Sorry, first backward. That's what Mahiga High School. Tokiroga mwaka, and up today that we are here, waiting for a month. We go back to the place winning. Wena magoro maku Mary. Wena magego maku Mother. Eh? Wena dayaku Owega. Okereaga orowega oskini yaku iri oria wari wina wisdom ya mwaka ugi. Did you know or do you think kado kaugekekete ni todo wa nduire waku kana ne mamu wanyu hana oguo kana kwanyu guthiaga oguo kana shosho uri otwitwo kana gan kore muhana ine? Who made it happen? God. Oria weko
iguru muno ateko iguru muno ora mwene hinya ke wothe Hey. Hey. niä nginya haha tå rä å må thä. I thank God for my life tondå maå ndå marä a ndona mwaka å cio nginya hau, we have buried people, we have sick people, we have seen sick people, we have even donated for many, we have seen a lot of discouragement, big names marĩtwa me igũrũ mũno nĩ marehetwo thĩ nĩ social media. Ona ithuĩ amwe gũtobora mwaka ũgakinya hau atĩ twĩ December tũrĩ ona still na marĩtwa nĩ Ngai, because the demons in the social media and ordained bishops, ordained clergy a shaitani arĩa mamũrĩtwo makorwo online makĩnina andũ, ordained demons. Nĩ ũiguaga ngoma ĩna ngoma honoku mwena ũcio njitĩrĩrie maguta, and you have just made it ũtigĩte na ngoma ĩna ngoma, ona nĩ kaba ngoma ĩ sawa, ngoma kaf gũkĩra ngoma nyongerere ngoma ĩyo nĩ njũru mũno. And you look at yourself, you are still yourself. Merimo, I can see you are still standing. I see beautiful women here, I see strong men here. By the grace of God, you have been winning, and you are winning, and you are winning, and you are winning. Amen. Oh yes. Tondũ nĩwe ũgagũteithũra ona kumana rĩu na gũthiĩ na mbere. Mũtego wothe wa gĩterekio gĩothe kĩngĩgwa ahead of you, though na aigi na arĩa meciragia maũndũ macio nĩ maikare moĩ ũrĩa wĩhokete we nĩ oĩ kũhingũra gĩterenge kĩu. Amen. May God bless you. Amen. May God bless you. Amen. Ngai ũcio kamũhonokia. Verse number 4. If you're there, Joro, I don't know whether it's Joro there all. Alikũgitagĩra na njĩra ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Verse number 5. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana magui ma gũtharĩkĩra mũthenya. Mũgui. My brother. Neda ruta magui mau thĩinĩ wa. Matoa hiyo mambo. Amen. Cokera rĩngĩ hatarĩ magui. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũgui wa gũtherereka mũthenya. No mũndũ tona ona tarĩ mo, ona ũrĩa kugĩte tondũ magui githĩ ti mũndũ marĩaga. Ona mĩgui ĩno githĩ toguo ĩragĩka. Atĩ mĩgui ĩno gũtherereka mũthenya rĩ, we ndũrĩtigagĩra mĩgui ya gũtherereka mũthenya. Ũguo nĩ kuga enemies that walk during the day or the enemies that walk during the night, they will not stop you. They will not stop you. You can say amen, I cannot be stopped. Atĩ kĩu gĩthiaga ũtukũ na kĩu gĩthiaga mũthenya, gũtirĩ gĩkandũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ. Amen. Say another amen. Amen. Just bow your head before the Lord and commit yourself to the scripture that you have done. Praise Him. Give us a very good worship. Musiweke ina question ile inauliza hivyo, weka ile inajaza. Just go before the Lord. If you are here and you are just feeling and hearing what I have said, go before the Lord this morning and tell Him, maudu ine makwa mothe mikirini yakwa ya maudu. Yeah, I want to hear the music. Kindly musicians, play a good worship. Yeah, give us a background of prayer. That's why we need that music. Just do it. Just do it. Just do it, Father. Father, we are before you this morning. We are coming for an assignment and an agreement that you're going to make us more greater than we are. You are going to be the faithful God that you have believed. God who has done great things for us. God who has been with us all through. Our God who has been favoring us. We have lived in your favor and before the favor and your favor. You have shown us your goodness. We thank you, Father. We worship you, Lord. We thank you, Lord. We worship you, God, because of this goodness that you give unto us. We thank you, Father, because of the favor that you have shown us. Thank you, Father, because of the love that you bestowed to us. Thank you for the
Amen. Say another good amen. Amen. Can you say a bigger amen than that? Amen. Let me lead you on a guided intercessory. Say after me, Father, Father, I'm before you I'm before you in your altar, in your altar, listening to your voice. listening to your voice. Open my ears Open your ears to hear. to hear, Open my mind open my mind to think to think and understand. and understand. Open my heart Open my heart to receive to receive and hold. and hold. Open my legs Open my to legs walk to walk to the direction to the direction of the winning. of the winning. Thank you, Father, Thank you, for Father, giving me life. for giving me life. Up today, After I thank you. I thank you. Say my amen. Amen. You may be seated in the presence of the Lord. Oh, yes, amen. Just sing for them as I sit. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninauke ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke May God bless you so much. You are wonderful people. You may have walked to your seats too. Thank you. Leave their mics there. You may be coming in a time. If you're holding a microphone, go with it. Thank you very, very much. And I really don't know how to start it, but I will start by saying thank you very much for being good people to me. I say thank you. Sana sana. Mpokea hizo shukurani zangu. Asante. Thank you for being good to me and my family, my calling and my ministry. Thank you for the love that you have shown me all the time and in all the moments. Thank you for all of you holding and believing in the ministry that God have given me. Thank you for believing in whatever we do in this church and what we teach. Even those who watch me from online, from different and far distances and nearer distances, I thank you. Thank you very much. And also, thank you all, because it is not because of my race or my racial ambiguity that makes you come and listen to me. It's because not I'm a good speaker, not because I have any move or wave. I just feel honored and loved by you, because the Holy Spirit God in you have shown you to listen to me. And all what I can tell you is thank you very much. Mpokea hiyo shukurani. Thank you. I want to accept all the leaders, clergy, members, the elders, the Deborahs, and every other team like security, ushers, and also priest team. I'm so happy. Hata watu wa vyombo, our musicians, our editors, our studio controllers, thank you very much. Our cameramen, I just appreciate you. And when you come to the issue of a general work or a general assumption, even women who does things, they are all called men. So cameramen, and we have a woman here, we say a cameraman, now you have joined the men. Men road work, men at work. Men at work. The levels of what they have assumed to be has given them the name of men. So I appreciate you. I want to appreciate Pastor Mofea. Thank you very much. Thank you. May God bless you, sir. Then continue serving. I was not there on Sunday. Yes, you know, we are faithful staff.
mundu othe neraga munene wake riria atari kuo, and so I had informed our bishop that I will not be in Kenya and I was away somewhere. Onakoro my friend Baby Top ni agoke jabi akauga ati ndirare gemi lakini hiyo yote mambo nimekutana nayo. Now, even before I thank God for everything that's happening, I had to meet or happened to meet Kenyans living in Dubai. And let me tell you, I had the best moment in all my travels. In the year 2004. And like I met the people, our people, Kikuyus, Adoramai Dubai. Because when I had Hamodato Nyomwe, near Duliarata, Gari Nyama, Shihana, Sia Kenya. Odorawa, the Munanati, Dulia, Matida Kodiga, that I met Agatodino Magenia Todoa Kodwara. Logically to Hokion had to have told the Tenagoton private, Haja Kuigira, the Haudore Tegiona di Bull, DJ. Giligo Kari Kigoko. Let alone, the Shamana Mudgaliwa for Idi, we talk of Samido, na Kanegere and Agita. And I found myself in Mogidi. I was not in Kenya. How do you give my joy? Do you any code? Do you get Geshokatia? Number 2, Hatimodromo, Igiri and Agoma. All the Maria Dwega. They were musicians, they are artists. Itiguo. Should they make you run away when they come where you are? They are our sons, they are our daughters, they are called, they are serving our people. They serve us with their music and entertainment. So I felt good. But only one thing that made me so happy. I don't sure what the more I had a place like here, Hamureto, Hehakwa, Namadomo, the Megweke, the Moine, no near DOE. But I found in Goharedi Rogina Wikara, Hena security, and Hahige, and nobody could come there. But after some time, when people heard that I am there, they started singing Baba. And when they called me Baba, I had to say hi to them. I was happy. Koiwate Baba na Baba nereka kohuroka na makajerete Baba yetu. Odona monene mono how do you mean? Nita hoire ado makeria manana. Because they are coming na wedora monene don't get ado wasio. Maturagia maru makauga Baba bariki mikono yangu. Dahoyage oyo and one couple mudhuri na mutumia moke na magitulia. Oh how maru makaya moko mao turadhime, and everybody wanted my blessings, but I was not there for that purpose. But I love that I had to minister for more than 8 people that day and that night, and most of them, all of them including Samido na Dosio there Dubai, waliniambia niwasalimie, pokeeni hizo salamu. The other thing I would love to appreciate is Maudomaito ona mafuro yo gaina de tutaidetie that we have favor in going out to any country. That on you the nejo in a banana yanyu ni daga kama higurira ajira. No nyede muthenyo mugakoro mo wanyu ajire ni wa hujire de Kenya no kihoera ni ke wagora fururi yo. Mwathani aromutumaga mukora mafururi magi. Na nimwagiriro Ngai witu amuhingurire njira, so that you may walk from east to west, north to south, because the Bible says kira giothe kiguku the kyobiro ni Ngai na undu wa hinya wake, so you can be free walking all over you want to walk. You should be flying to any nation that won't fly. Neguo, you know, atumira maikaraga haha ni andu atogu na no itoka sitikagia na kanua itogetu gagererie te shekaga ugu na toneo me haha jera mwagiri Ngai ne guteithia. God will open doors for you. Simujaze hivi onagera kwa TDJ hara tumia ara mendege maikaraga mekaga ugu. Yeah, so I see the rich ladies here. God will make you fly nimukumbuka from nation to nation. Yeah, ara me haha no mamukagira na guoko na maugaga yes na inywe Ngai ne gutuma mwa barario muno na muthie kundu kana ciana cia nyuthi kona mutathire hana on silent listeners no ni monanagia power ya kubomoa. Mwathani arohingura njira cianyu mu receive hiyo na mubendelee neguo na wale me haha muhorere tu ate Ngai kuma ha muthie uguo muge hi Ngai witu no ahingure. Yes, that's very good.
na waya meha marugi haha thutha aya ndikumoria kironde moririe kamone arwaru muthendeko ne moko nyo muthende okay. So all of us are moving on well. Negatha donye uduinu shugini gwenete dare herokata tudihane admin Joy Mungai itekira kukaa hane gwada Pastor Davashi walk forth and bring the anointing with you. We bless Joy and her gift that she came with. You're the one who gave the balls? Okay. KDF. Say it again. Ako happy. Where is the KDF? Mvua kuna KDF hapa. See, KDF si ni Kenya Defense Forces. Ya karibu afande. Mpe Bwana makofi kupata huyu askari hapa. Si tuseme ni baraka hata kuwa na askari jeshi hapa. Asante. Let me pray for you. Father, in the name of Jesus, I want to bless this lady and this woman that you have made them to be a great members of destiny. And because of giving and opening the door of the altar by bringing a sacrifice, we bless them. Amara dimegai mahikurire njira bakori shimarehe negetha ciukagirio maguta na irutiki gokona ria maguta na nie ndauga atiriri mwathani maguta mau na ngagaicokera makahikurira andu njira ni mahingurire mutumia uyu na muthuri uyu njira na negetha muturo-ini wao Ngai witu monaga murango uri uhinguragwo ni maguta. Because anointing breaks the yokes, we stand here to declare that all yokes in their lives will be brought down in the name of Jesus. Rathima moko mao marathime mwathani no maiguagire tha monagie kirathimo kira kiumanaga na wira moko uria waugire ni warathima wira ma moko maitu maiguagire tha na kuma ni monanagie thiri ya kuheana indo ta ici na tungata ucio ni undu aritware ku Ngai the na murio na roho mutheru. Amen. May God bless you. Thank you very much. Thank you, Joy. Thank you. Bring these tools. I dedicate these tools. Ndashitheria na mai maya mabaraka, ndashirathima, ndashitua theru, negethirutage wira wagiriire wa kurathimwo. Na maguta maya maikarake kuo, manyuagirwo kuo na makarutagirwo igongona riria riagiriire. Na rikarathimanaga mundu othe kahuthira bakuri ino ndamitua imwe ya indo iria theru iria citwekaga cia muritwo iria cia kuhuthirwo ni arawi ona ario arawi undu ucio Ngai witu urotuma kirathimo kiao kimarumagirire na ore mari huthagira icuro kahutia bakuri ino murwaru arikie guoko gwake magutini mawe na thina ucio gathiriro hau urokenda ihaka ria maguta urokenda revival ukenda breakthrough ukahutia akahutia maguta maya ugatweka just you is a point of contact no we mwene na we mwene ne mukage akariko na andu maguta maya ni undu waku Ngai the witu na thini wa roho mutheru ona muru Jesu Kristo. Amen. You can just place them to the positions they were before. Thank you. We can use them now. Okay. Thank you very much. I thank God. Our sister Joy, thank you. Na kuwa na baraka nao na askari jeshi huyo. Lakini nataka kwa sasa nimulete Pastor Davashi hapa afanye ban ya harusi tunayofanya ndio tusikie neno la Mungu. Amen. Thank you, my Archbishop, for this noble cause. I'm here to announce the second announcement of the ban. Amudogo eto bro, haria hodhi ori kindly. Mudogo eto bro, thegio, ugama hau. Dio ekana mudogo eto the name mudogo eto Mary Jerry. Ako huku? Mary Jerry ako hapa? Yeah, she is here. Uka oro nawe koho aha. Uka oro haha. Yo hana arua todo dokere
matuko maku matithiete muno ni wega ukihioka buru ni uyu ucio okay abata haha buru abatai pandeni panda juu ka hapa we ka huku ka tu hapa ka hii side ingine. So this is a second announcement of ban ya uhiki uria tugakorwo naguo muthenya wa mweri 14 thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ ũrĩa ũgatuĩka officiated mũndũ gwĩtwo one and only our bishop Mwangi Zakayo, na koguo ũngĩkorwo wĩna ũndũ o wothe wĩgĩmainie na ũhiki ũyũ ũrũgamĩre nĩ wega ũrũgame. Thank you for the second time mumewin iyo na ningĩ no wega tũrĩ o hau bro with your permission my archbishop bro etanire uhiki wake wa mweri 14. Mwathani agocwo ndamũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ndamuvaiti uhiki wakwa na Mary mweri 14 na after ũmũthĩ kwĩna pre-wedding ndamũhoya muni support. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Thank you sir. Thank you very much. This is essence of time. Allow me to go to the book of Luke chapter number 27 verse number 32. The book of Luke, Matthew 27 verse number 32. Is it too far to reach? You can also have been there. You know, the priesthood church is a church of move. We work in speed. Together to the doing yogi. Okay. Lakini hiyo dhoma kaya manyite. Nariria moi magaraga. Magekora modo mokurene wetagwo Simoni. Makimuri gereria na hinya athie nao amukueire mudharafa wake. Let's go to chapter number 15 of Mark verse 21. Mark 15 verse 21. Na makinya mundu wahitukaga oimite mugunda-ini wetagwo Simoni uria mukurene na niwe ithe wa Alexandero na Rufusi makimunyita athie nao amukueire mutu wake wa kwambirwo makimukinyia handu haria hetagwo Golgotha naguo uguo ugitaurwo ni atiri handu ha kiburi. Verse number 14 of Luke. Luke 14 verse number 27. Luke 14 verse number 27. Mundu o wothe utegwikuira mutu wake wa kwambirwo anumirire ndangihota gutuika murutwo wakwa. Luke chapter 23 verse number 26. Na riria mamurutaga hau makinyita mundu mukurene wetagwo Simoni akiuma na migunda-ini makimuigirira mutharaba wa Jesu aukue amumite thutha. How ni haiganu? And may God bless you. Now look at me and listen to me. Mudogweto, I don't know, I really don't know who is in the production there. Is Joro Amambogwa? Okay, thank you. You'll keep on bringing them again and again as we move. Thank you very much. Now, dikiriria na mudikiriria na mato na maitho mudorete. Todo kirede na kuhoro wake umuthi. I want to see you are catching and swallowing it. Because it's very bad. Maudo magekago weho na donyite ne kegegwekago. Like now they were Deborahs, they have a meeting on Sunday. I think those things is good to be done there. Negata siko kaka screen ni mudo karirikana. Todo kurado matanyi itagana koigua. There are people who get everything by seeing. And it is very natural. Ate mudo shedaga kuona
Na niko gwitikia mundu mwe etagwo Toma thini wa Biblia. Erwo Jesu ni murekugira ca. No nyonire na digitikia itonete. It's good to let those people live. Now, hederia Jesu anyitirwo nigetha atwarwo ja kana atwarwo haria mutharaba wake wari no kirima kiria kiari athie ambori. The Bible says kurigana na matuko ma tene athĩnjĩri Ngai arĩa makoragwo kuo marutaga igongona rĩa mbũri ĩrĩa yarehagwo ya gũkua mehia ma kĩrĩndĩ. Tiga ĩno ya gũthĩnjwo igongona rĩa njino. He mbũri yetagwo Azazieli. Mbũri nĩ ĩtagwo Azazieli, ũngĩokire ũmbũri wanengeraga mũthĩnjĩri na nĩ kũrĩ kahemo-inĩ imwe wĩtagwo Mbuthia Phyllis oinire ũhoro wa kagondu gakwa ndagĩtwara ngĩnengera mũthĩnjĩri na kumana hau no njikũrũke itherero na thiĩ na rũgũrũ hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Ĩyo nĩyo power ĩrĩa hithĩtwo ũhoro-inĩ wa kabũri gaka kaneagwo mũthĩnjĩri. Tondũ gwakinya rĩa arutagwo igongona na njĩra ya gũkua na ĩgacinwo ĩkahĩa ĩgatuĩka kĩndũ gĩa igongona rĩrĩ nĩ harĩ mbũri ĩngĩ tũtarĩtie ũhoro wayo mũno morutani-inĩ maitũ ĩtagwo mbũri ya gũkua ũru ũcio. Na nĩgũkena mũno ũguo mũndũ areta. I'm happy because you take what I'm saying. Mbũri ĩno yanyitagwo akorwo nĩ kũhia ũrehĩtie. Hihi nĩ wĩkĩte maũndũ ma magongona moru, nĩ hihi nĩ ũthiĩte nja ya maũndũ maku, mũndũ akagakauga ta ũrĩa andũ mathiaga kana ũrĩa mathiaga na rĩu kanitha-inĩ witũ wa Catholic kũhumbĩra ũru wao mbere ya mũbĩa. Ũguo no taguo gwatũire gwĩkagwo tene. It's very doctrinal. And mbũri ĩno yarĩrio yeragwo kuua ũru wao, kuua irumi ciao, kuua kũnyarira aciari, kuua kũnyarira andũ anini, kuua kũnyarira arĩa akũrũ. Mbũri ĩyo yarĩkia gũkuithio mehia nĩ mũthĩnjĩri ahingũraga kiugo kĩrĩa mbũri ĩno yuma kĩrĩa gwakĩirwo hau igongona-inĩ kana harĩa hekũrutagĩrwo. Anyita mũnyito ũcio wa kũhingũra ahingũraga ũguo mbũri ĩkahĩtũka. Na ndĩrĩ mũrĩithi yathiĩ na kũu nja ĩkarĩo nĩ nyamũ iria yo ĩkuona iria cio cikũmĩona ĩrĩyo. Yarĩyo kwarĩ wĩtĩkio wa atĩ tondũ mbũri ĩyo ndĩgacoka rĩngĩ nĩ yarĩyo nĩ kuga ũru ũcio na irumi icio itigacoka kwanyu rĩngĩ. Koguo rĩrĩa Jesu okire nokire gatũrũme kau gegũkua maũndũ ma ũru othe akuo arĩkia kũcirithio arĩkia kũhũrwo. Biblia yugaga akĩnyitwo agĩtwarwo nja tondũ nĩ kabũri gakuma na nja aumire na nja. Can I tell you something? Jesus was not killed in the city. He was killed outside the city. Oh my God, outside the city. Because the reason why, in my understanding and spiritual understanding, then you are sitting koi maodo maigimuno, then you are sitting koi keno ire, then you are sitting koi juko ire, ne kua bara ire, no ginya geu magari yo toro ginya outside the city. Ejera inere, Biblia rauga tiriri na ntodoma. Aturota kihota gukua mutharaba kwari acokia no mirira ri tutingithi nake tacothiriria haha mundu uyu tondu no wathi kuragwo. Hey, I want to teach you something here. Thĩinĩ wa matukũ ma tene mũtharaba ndwambĩtwo ndwathondeketwo purpose rĩu ya Kristo kuma hĩndĩ ya Nimrodi. Elda wa Bible haha, elda wa rutani wa theology haha, they can teach you ati matukũ macio ma tene cira wa mũtharaba warĩho. Mũtharaba was not only meant for Jesus. Wari mũici, mũragani, rapist, mwĩhia wa mũthemba wothe anyitagwo akahaicio mũtharaba-inĩ. Na mũndũ wothe ũthomete Bible kana gathikĩrĩria nĩ iguĩte mũthenya ũrĩa Jesu ambagwo harĩ na aici erĩ ambanĩirio nao tondũ nĩguo mwarĩ mũtugo wa kwambwo. Nake Jesu ambagwo nĩ ũndũ nĩ maugaga nĩ athũkĩtie gatiba yao tondũ nĩ andikirĩte tembe nĩ mwana wa Ngai, nĩ aitĩte nĩ mũrũ wa Ngai, ona kũrĩ maugaga eiuga nĩ Ngai. So he would have to suffer. No nginya ngĩonanire na thĩna ũcio. But in my understanding, gĩtũkĩra gĩgĩtũma mamwĩke ũguo na mamwĩke ũguo na aici me hau nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo thĩinĩ wa maandĩko mao ma mabuku mao. He had to suffer. No, let me tell you now why I'm coming. Magindimũbundithia rĩrĩa mamunyitire no nginya mamumie handũ na nĩ mendaga kũmwĩka thoni tondũ nĩ mabangĩte kũmũruta nguo. Nĩ mendaga rorwo nĩ atumia na ciana, nĩkĩo twarĩre magomano-inĩ ma njĩra hau tugaga Golgotha atwaragwo hau nigetha aconorithio. But kũguothe na ndirĩ na wĩra nakuo mũthĩ nĩ tũrĩũka. But I want to teach you something. Rĩrĩa manyitire Jesu athigari arĩa marĩ wĩra nĩ matuĩkire ahũrwo. Tondũ he mũndũ ũmwe etagwo Pilato waugire mũndũ ndagĩrĩirwo kwambwo
ndagira kũragwo nĩ atuĩrwo iboko cia wĩhia wake wa gwĩtua Ngai na mau mũramũthitangira acokere koinuke athia atonyio thĩinĩ wa ihũrĩro rĩrĩa ehia mahũragĩrwo aingĩrio ho thigari igĩrĩ igĩũka mena iboko iria ciĩtagwo cia njaga ũmwe akĩrũgama mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ na tondũ nguo yake yarĩ ĩmwe. I want you to remind you atĩ nguo ĩrĩa ehumbĩte Kristo ndĩacenjirio kuma gũciarwo gwake hatirĩ handũ Biblia yonanĩtie ũguo and those understand the spirit of God athire ta Isiraeli Ngai ndĩmũririkanie ũngĩikara Ngai-inĩ Ngai no akũige na kĩndũ kĩmwe gĩtarathũka na gĩtarakũra nĩgetha ũgakinya destiny-inĩ. Aisiraeli rĩrĩa maumire Misiri gũtirĩ wacenjirie nguo na gũtirĩ wahũrire nguo na gũtirĩ wacenjirie kĩratũ mĩaka 40 Ngai amenyereire nguo ciao akĩmenyerera iratũ ciao akĩmenyerera ona gĩkoma tiagĩire. Ndahoya Ngai witũ ũrĩa wĩ nawe na kũrĩa ndagothiĩ akũhe hinya wa gũthiĩ kuma rĩu na gũthiĩ nginya ũgakinya kũrĩa arenda kĩrĩa wĩ nakĩo gĩtigathire kĩrĩa wĩ nakĩo gĩtigakũre. Go in that anointing na Ngai agũkinyie hau. Amen. Oh yes. Samuel nĩ tũragwo maitho imandĩko-inĩ atĩ o mwaka Hana nĩ athondekaga gakuo kũmũcenjeria no Jesu kuma rĩrĩa aciarirwo the Bible says atĩ nguo yake ĩwekĩrĩte ndĩarĩ rũtumo. No nyende mũicire kĩu ndĩarĩ rũtumo na thiaga nayo o ũguo. Can you imagine ũtukũ ũyũ ahũragwo na gũtirĩ nguo ya gũcenjia ainamĩrĩrio harĩa anyitĩirwo mũthigari kĩrũgama mwena ũyũ ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ makĩanjia kũhũra na nyahunyo mwĩrĩ wake makĩhũra nyahunyo nguo ĩgĩthira. Thakame ya Jesu ya mbere ndaitĩkire mũtharaba-inĩ yambire kũrutwo nĩ nyahunyo irio mũgongo wake mĩnchorere yarĩ ya nyahunyo yarĩ na matone ya damu na ikashika kwa nguo zake. Alafu akiwa jiani tondũ arĩ mũhũre arĩ mũnyotu arĩ mũhũtu tuinagĩrwo hĩndĩ ya mathigũkũ na ciana nĩ cinaga ũhoro wa Jesu tuinaga atĩ ndonire ngari ithatũ nĩ nyĩmbo icio nĩ njega mũno na hĩndĩ ya thigũkũ nĩ tũkĩragwo atĩ nĩ agũire maita maigana ona andũ aitũ nĩ momagĩrĩrio nĩ arĩa angĩkwĩrwo ona wagwo na Kristo nĩ agũire ũguo na agĩũkĩra. It is true arĩ mũnyotu na arĩ mũhũre arĩ mwĩkĩre thũmbĩ ya mĩigua arĩ mũtuĩre mata mũndũ ũyũ arĩ mũnogu na arĩ na mũtharaba ũyũ ũngĩambĩrwo no nginya ũkorwo mũnene gũgũkĩra mũtharaba waku ndũigana tawe nĩ ũndũ wa capacity ya ũritũ ũcio no nginya ũkorwo wĩ mũritũ gũgũkĩra na wĩ mũraihu gũgũkĩra na wĩ mwariĩ gũgũkĩra nĩgetha ũrĩa mboho ũiganĩre. Nĩkĩo wonaga wona maũndũ thaa ici marĩa makoraga andũ ega makoragwo me moru gĩcambio kĩrĩa gĩtũkoraga nĩ kĩũru gũkĩra ũrĩa tũhana mawĩko marĩa twĩkagwo nĩ caitani na mĩrimũ nĩ mĩnene gũkĩra tũhana. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũtharaba ũcio wĩ ũkuĩte wakombwo naguo ona wakorwo nĩ mũnene gũgũkĩra-rĩ nĩ ũgakomboreria hanene gũgũkĩra nĩ ũgakuoya hanene gũgũkĩra. Amen. Atora mathondekagĩra andũ mĩtharaba no nyanda maigua mũthĩ ũngĩthondeka mũtharaba mũnene kũngĩra nĩ ũkonjuria handũ hanene kũngĩra nĩ ũkonyonania handũ hanene kũngĩra ũguo mũtharaba ũcio harĩ niĩ nĩ ũrĩtuĩka display nene kũngĩra. Fear no more. Na nĩ wega wĩra mũndũ ũcio ũngĩfia no more kũhe mũndũ mũrigania mwĩre ndũgetigĩre anymore. Mwĩre kuua mũtharaba hĩndĩ tũinaga twĩ yuthi na korino he handũ twakinyĩte hĩndĩ mũgũgatuĩka atĩ tũhoe Ngai mũtharaba ũyũ kuhakuhĩ nĩ mũkuhĩ mũno mũtharaba ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno na niĩ ngĩanjia kũhoya ũrengwo na ngĩhoya mũno ndĩ mũyuthi ndahoya Ngai ndũkanareke nĩ twakĩhunjagĩre maũndũ marĩa tũkagerera tũtionaga hĩndĩ ta mangĩgereka. Niĩ nĩ ndanjirie gũthaitha Ngai mũtharaba wakwa ũkuhe tũgĩthiĩ handũ kesa ya yuthi mũhunjĩra hunjagia kiuga nayo mĩtharaba ĩrĩa mũkuĩte hĩndĩ mũgakinya kũringa rũĩ rwa gĩkuũ mũtharaba ũyũ nĩguo ũkarwo tondũ tũhunjĩirie atĩrĩrĩ Zakayo nĩ endaga gũcoka na nĩ erĩte Ngai Ibrahimu atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria njoke kũrĩa ngore andũ aitũ arĩa ndatigire ndĩmere ũrĩa gũkũ kũhana nĩgetha meyũmĩrĩrie na maringe rũĩ. Nake Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ndũngĩcoka gatagatĩ ga gĩkeno-inĩ na thĩna-inĩ ũrĩa rũĩ rũrĩa rwĩ haha rũtiringĩkaga. Rĩu no njũrie Zakayo atĩrĩrĩ akĩringĩte atĩ agĩthiĩ gũcoka ndangĩcoka. Mũhunjĩri ndĩthire kũmenya atũrire rũĩ rũu-rĩ rũu rũringagwo mũrĩmo ũrĩa-rĩ nĩ rũringagwo na mũtharaba atĩ nĩguo waragwo haha-rĩ gĩko nĩ gĩkuũ-inĩ kuma gĩkuũ-inĩ nginya muoyo-inĩ mũtharaba ũrĩa ũringagia andũ haha-rĩ getha magakorwo gĩkeno-inĩ-rĩ nĩguo ũcio wĩtagwo mũtharaba.
mutharaba agigitwira atiriri ongerenga mutharaba waku to ni murito muno ri ne kuga ndugakinyanira kuringa ruwe to muthenya ragatua guthi kuringa gagakorwo gegakuhi gakorwo gegakuhi kamutharaba gaku ugithi kuigirira gatigakorwo gagikinya ugo ni ko tutikaringa amwe mundu guthukire mutharaba kenyu mundu koretwo na tho mundu koretwo na banga mundu kona rohiu mutharaba wake kuhete tu mundu thorete kurumwa mundu tenda gukomwo mundu mwaganu mundu tathikagiriria mundu tangitarwo kamutharaba kaigano muthenya no gakinyate ore ukingireni riria gagatamburukia gakagwa ruwe one kuga ndakaringa tomo tukibada kweherera ne tu mutharaba ndukaringa na nä tåraga biå nginyanä tågakinya matu-inä nä tå gakorwo andå ingä aitå matakaheo thå mbä nä å kaheo muoyo kå rä makaheo muoyo no thå mbä gå tirä tondå thå mbä nä otungata thå mbä nä gift iraiganana no tungata å rä a å tungatä te rä u kå ringanaga å tungata gaku kanitha ndå thiaga å roragä ra online ndå thiaga ngwatanä ro ndå hoyaga no mä hothi nä å rutaga twakinya kå rä tå kaheo muoyo no he andå ini mainaga atä tå kainia thå mbä matu-inä kå rä makorwo thå mbä ä rä a menayo yarå rwo mawä ko mayo ĩigana ũũ nĩ tanasi cia tene na rikana twakå rä thibitarä metagwo masista nĩ må tå gä thibitarä tene metagwo sister rä metagwo sister nä kä tondå nä kanitha wa Catholic wambä rä irie gå kinyä ria andå å rigitani å cio watha na kå rehera andå maå ndå mau na tondå amasista nä meyamå rä irie Ngai magatonya Catholic tene nä maturä-inä gå cabu andå ona thaa ici mabå rå ri marä a masista me maingä nä o matungataga andå na saini yao yarä kau ä kä hana ta yoyo nä medicine ä kä hana ta rä o saini ya anasi rä u tuonaga andå acio mokä te å andå othe makaga å cio sister na metagwo sister othe nĩretwo nĩ sister othe marĩ sister ona gå theca cindano theca sister rĩu mwana no nyende gũcokia ũguo tondũ airĩtu aingĩ matio ma sister Eunice Philemona wa moyo ayo othe mangĩkorwo me sister anga nĩ tũrĩ ambĩrĩria ũguo no thĩna nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩria gũtuĩka ũguo nĩho thĩna ũrĩ mangĩgĩtĩkĩra nĩ sawa mweni no etĩkĩre ũcio nĩ njũĩ no aya angĩ no marege ona wa moyo arauga ndangĩtĩkĩra listen to me rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ nĩ ũru ũgakorwo wĩ nurse tondũ gathũmbĩ gaku chairman kaigĩrĩrwo mũtwe tu ndĩngĩigana na andũ amwe nĩ ngwenda makagirio kũingĩra kũu tondũ mũndũ wothe wonaga taimo kĩrĩa ũkĩaneo eciragia nĩ ũcio mamũthũkĩria tondũ ũkanjia ũthũ matu-inĩ mũbĩa was pastor mtu atake kuga ni mfewa nitafasha mniharibia ate mfewa kwa hata mimi nifanya injili na nimeimba nyimbo nitafasha jaimba akona taji kwa nini akona taji niko kada makawa nilikuwa ndebola huyo mama si mtabola anapewa taji ya nini dale mudhuru akanida wapi taji yangu mutikona taji ni mareto mau taji koneka ni otugata oria umaga ngorothini koune kuo othamaki ukauma oh yes Alikuwa Biblia ugaga tetwale kiego kinya tukaheo hoti wa guthamaka hamwe na Kristo aikoro kinya gukundukitha makira nyenje ugakeneo ki ugatokonya ki ndukwenda kinya kuingata umbu you are too weak for everything now understand me kitumike ki tondu hau ni handu ngumutonyagia Jesu nigetha atwarwo athiega wakiguaga akanyita mutharaba atindioka ona rĩngĩ ũkamũkomera nĩ ahũrĩtwo na nĩ mũhũtu na nĩ mũnyotu athuri aya makĩũrania atĩrĩrĩ tũgakinyia mũndũ ũyũ Kalvarĩ mũthuri ũmwe wa mawoni manaharaka mũno akiuga nĩ twethe mũndũ ũngĩmũteithia mũtharaba hau no nyambe kũmũhe kachumbari kanini ona we oroneka tũtakarĩkia ona we wonekaga tũtegũthiĩ kũndũ Ngai witũ arotũma mũndũ ũngĩgũkuĩra ũritũ ũcio mũndũ ũngĩgũteithia ũritũ ũcio nĩgetha ũkinye kũrĩa wendaga gũthiĩ oh yes gatagata-inĩ kau ibuku rĩrĩa twathoma yauga atĩrĩrĩ Bible hakĩoneka mũndũ waumĩte mũgũnda na twathoma mabuku matatũ Mathayo na Luka na Mariko na Luka twathoma igĩrĩ atĩ hakĩoneka mũndũ wĩtagwo Simon Mũkurene tũkwendaga kuona mabuku maya rĩ tondũ mandĩkĩtwo nĩ andũ tofauti rĩ Mariko kĩrĩonire Matthew kĩrĩonire
Ruka kira iguire uri ungi kira rauga tukwenda kurora kana seriously ando monete undu mwe, and we can confirm they have same decision and agreement and view and conception. Reke gwire manduko marauga au maga mugunda uitagwo Simon Mukurene au maga mugunda ai mundu muno hotu nake na mundu uma wira no ejira iniri akiona gitutu kia andu na mundu kuete mutharafa uritoheirwo niguo nake mundu uyu gwitwo andu aya mathia kumuraga athigari ucio na atumia aria maugagiriria na aria mari kumuconorithia aria othe mathoire ti mwega makiona atiriri nitunyitei mundu uyu tondu abatie kumenwo tondu Biblia yugaga ona wathoma mabuku uria mangi tuthomaga ma Bible mundu ucio witagwo Simon Mukurene ari wa Afrika ona gutuika mbigwite ya resesi ciake ndetariirio Bible-ini ni aronania ari African tondu kugwitagwo Siren kana Kurene ni mohuro wa Arabia na Arabia nikore kwa Gaddafi hau kianda hanini niho hao Simon Mukurene ona korona akorare mu Africa no aturite Africa na korare muthungu, we don't care. Ona ore toy ari mu Africa and we don't know where he was. Kore toy ari mundu muiro na mundu roneke wa kumenwo na tondu nekage wa kumenwo akanyito kia hinya agekuitwo mutharaba kia hinya ndenda gukwira o mamuguthukira mamwirire onawe wa mutharaba uyu na ne thigari na mena nyundo na mishumari to mathi kwamba mundu ria getikira na gwitigira gwake akigira mutharaba mugongo akianjia guthie Simon wa Kurene akianjia guthie agikinya handu no mutharaba ndwari wake akinoga naguo agiturwo ni maguru no mutharaba ndwari wake agitihio ringi niguo na ringi mutharaba ugituika ndwari wake roko ni aroruhire no mutharaba ndwari wake henda ngwiharagirio muthi nigetha njuke ndimwaririe ona iro tukuri Ngai wakwa arandeithagio ati ngioka kumwariria haha ri ngorwo ngimenya roho wa Ngai arenda ri ati guku turi guku ri kwina ire tunanake na thuri na atumia makuite mutharaba no mutharaba ndwari wao makuithutio mehia matari mao maigirirwo igenyo cia maundu matari meka ona igenyo icio tari ciao ona memetwo ni andu tuhu ni undu wa mutharaba tondu waigirirwo kindu gitari kiene mothe tureka guo mbere yitu mutharaba wothe utari wakwa riu ndiraoiga thi oru wothe utari wakwa ndiraoiga thi mehia matari makwa ndiramaiga thi ndireherera undu wothe moru utari wakwa rumena rutari rwakwa uthatu utari wakwa thina utari wakwa irumi itari ciakwa. Oh yes. Simon wa Kurene hatiri mehia etie. Oh my God. Ado mathikagiriria ni wega ni mathikagiriria makanyita undu in town, outside the town, in Kenya and away. I thank God when I meet people outside there. Makeda konyona. I remember where I have come from. No ginya tha ici turari na inyu menya maro ria nyonete ni ona ngimutungata inyui ti yakwa mwene ni otukonjukiraga guthoma Bible na kuhariria noti hendo na nginduraga njikiraga online ngigeria guthoma ngeka research ni undu wanyu na ra mathikagirira ndini na TV-ini. But let me tell you, gatagata-ini kaure ne ngoraga ndina mutharaba ndaigirirwo ne ngoraga ni kwandikitwo ondu wa kunuma na wa mehia ma tene ona mehia ndehejia 1992 no ma discuss online ngarigwa atiriri ona mugikuyu ni augite atiriri ona ko niguo kwariri ona korwo hau ni hari hamieri mai ma tene matinungaga mai ma tene no akie mwakinamo ona ma ng'ombe ni marugaga no matha icio matingiakana. And you see, when I'm talking to you, some of you are suffering from the issues that they never contributed. Aire tuwa mwahane single mothers matukire single mother tono ni aina yanete he mundu etikitie ni mwega na etikitie ni megutura nake no ningire buthathigithigie no ri aigirirwo mutharaba akorire mutwe wake wina mutharaba wa guthomithagia ciana ewika na riu atuire athuaga namo naguo guo karigo Ngai babuina twathomaga nawe ri kagwa kinyira hao kamwira ona ni tiguo ndendaga ucio ndi Simon Mukurene ucio na hau ikaire thio ngirora ucio murigaini ni Mukurene tarora ucio murigaini ni Mukurene no kareria Mukurene mwalimu era mwalimu ucio ngihau Mukurene
Oikaro kamwira na mundu witu mukurene mnyaga witu ndoiro cio wi mukurene akurene ri ni andu maigirirwo igenyo itari ciao akoro ri mwe uga akono atigiirwo mwana tari na bata guciarao akoro ri mwe no akinyire hau ta wicire no amenanire na mundu wendete muno na gwikinyira mundu ucio mutire nake ringi amwe ito masafaga depression age masafaga ironda ndagitari na andu murutaga wira wa gutarana tuina wira murito muno hinda-ini riri andu ni kuhinga marahinga age ni kuhingura ndirarira mundu mmoja there nduka ndio duka ndiradaga ndikiru ndenda kuiga ona ndio duka likihota kuiga thaa ici kama tuko makona mahituku magweterera customer agiago kana ngukua customer agiago kana ngukua hey ni hitukite matuko mau ikigira container ya kindu China ndehe hate ndwara nyama kima gethe aguri container etana thira tiri ugikorocokete tiri tiri ugikorocokete tiri mundu ngihota kumaundu mau no wambui na rafu cio mena hinya muingaingi ona ndarora ngathuri ingi hatia kwambia mawira meru tutire ingi na hare ugo kiro hare ne hegega tiga admini tu tari mwega aya ngi ne hegega no momeririe dani no memuri na Hezbon no mambiririe undu moe na haha tiega muno commander ti mwega andu ti bogo ira kitu ona kedage abio ndungiritigo ucio kwanje wira mweru no ahuruka let me tell you negutihagio warora mundu gukamuria thina niki agakwira ne kaundu ndajetie twina murata ngikora yari conmanship ta imagine ndo manyitite bia cio magaikia handu hatari kindu wari muthako tu ona ntukorete kundu kungiginya tukihingio cwa tukendie migunda na ginya mugunda nduma ho ugekora wira andu mona gutindika rehe migunda. I'm telling you no maundu ni maciori turi akurene mamu guthukire tona mundu muiro makemura ni wewe kuwa mutharaba ta imagine mutumia maitu witu haha na maitu witu haria atumia aria twina wa akirira na cucu witu haha ungiuria mutumia toyo agigakinya handu ugu ari agigakinya arume aria mana muhingica maheni mamukurene hai ni mukurene ona ikira hawo iritu ayo ngimoria riria ne anira ria mbere oiritu akawathana virginity oi ni agia muthuri riu ngimoria gwathire ati akura ndari mukurene ina no ararire na mundu ucio akurene matinukaga no nginya ni niki akurene matigiro koma inuke tondu manyitirwo kia hinya na mundu tanyititwo kia hinya ni ahenagiririo kia hinya hinde tori conference kwa Bishop Mwangi ndagire na kwaririo ni ngai kwari horo Jeremia erire ngai atiriri ni wahenirie we ni kuhenia wahenirie ngikurumirira ona niire by the way reke ndemurie ni muona gatande muge mutwe am I a wise boy ni muona gatande muge vio do you think I can make a very good member of parliament? Can I make a very good president? Either to running mate. Ikiro kama nadu akutonya ndo bado mere naende hiyo kiti kiti ngothie. Simtanipea kura. Wajakoye tekire akronera arugama unnominate running mate. Wajakoye bere. Nindona aria hono kufio makiuga mwendie fangi. Murehe fangi. Ona hau mwajira guto mwajira na ngoro bishop athi kwa bangi ni murajira guto ndo mokurene igagiriro igenyo ciothe. Weta ko Calvary ni muiritu wa Gebu mbere wewe mu mbere kirenyaga ni oigwa kimbere ni ko kunywa muthende we muraru muthende ko wewe ni mu mbere mukirenyaga na niwe kwaje Gikuyu bio ri wewe mukurene banini sakuliza igine Calvary ogeruti hakororire tu ya aitu tuge yuthi rogame uthi kimanyaga microphone othe ni akurene akura desiko wakana kaigana tona ugathi uguo ukore ginya evangelist safi ukore ne mukurene ne mukurene todo akurene matiagaga gwethwo ni andu maramona na aronwo ni oiro wake oiro uyu niguo wetaga ahihinyaniriria ngai no akuhe thaka uhuthirwo ni thu cia ngai kunina thaka waku
na nikikuga no muthi twarega mukureni uria wi thiini waku ndogo kuithio mutharaba uthaka waku oge waku hinya waku ndwagirwo gucaba ni undu waku horo ndo kinya hau Steve Mukurene hau muraigwa Steve Mukurene akonyuma pale mwingine mundu ta Steve akiri togoraririkana investment ciake marori matiga na timurehe na vengine rarandura karigwo ndo no maheire wira ngitwara matingo makwa kuu ngiaka fareno matikikinde hei ndie gutengerio ni vengi o kunyararika kwa muthenya omwe akurene niguo mekagwo rimwe ndamwira atiriri ngiraga uguo ngeyuria Ngai tondu ndeciria biu na nini njui na rata kwa mwende mundu mugi na ndagithomete hanini ire no ona mami we mwene ri ngucia ni ajiarite na wendo muingi muno kana hihi kuri athiete ni athiete kundu kumaga mbego njega I think I was not a bad seed dikio ifava no ginya I wish ndamenyire tondu mami ni ageretie ona mukurene ito na haha no gukureno ari mukurene ani nyenda kwari horo wake kuri inywe because I know very many ladies here ne makureneto Ngai akoraga mukurene ucio kawe igiriro ka mutharabari gagatwiko honokio wake tondu ya mama baga mati understandaga theory ya mutharaba uyu rimwe negiraga ngeyuria Ngai nikigatumire ngoro igetukire magistrate I could make a very good advocate of the law nigiatukire too good advocate of the law and a senior counsel in the Supreme Court. No, couldn't get a magistrate. No, I could be a very good doctor. Senator to somebody na kaweda gitare ni diare. Akekora ni diare na diare mudho mutake. Dathoma twenake. Nake akedua mukurene. Akenyita mukurene. Agituka mukurene wa mathabahu ne wega kone mukurene kuwa mutharaba nani makedwa mukurene waruta gikiruta kiri afithi irio niki rimwe ngiraga gogoria Ngai no nginya ngiagerire haha oniguo kungiathire. Can you imagine gutiro nduke kungiathire tiga oguo uri no rio ngai agugutwara ndukara kare ni ndu akire wendaga tikio gakenaga wa kumenya ndi muoyo and I'll get there. Oh yes. Handu ngumwira hare hegutuma mugoce Ngai wanyu andoya monaga Simon mukurene ni mambire kora onia ni aroma na ciangi no ni mona mundu umete Libya na tondu nyu muri andu online tiga Ngai gutinda ni mukirora kurarumano na maundu matangituguna higutina mukirora no uma ithe wa ciana no uma muthuri. That's not a discussion. Ndugota wikaraga ha ugagete ucerokete ithe wa ciana no coke muthuri we mwenyewe we victim of the same ni hari akumata ngiumira tafauti tona ciana na inyana nica maithe tofauti kaba ici na ithe omwe cia kwingioka na maithe mana othe ni ithe wa mwana maithe mana no mwate ni wari gwake riu 500 tiga utinde mukiaria ndeto cia mundu wahana ta inywe oronani ndio victim. I remember very well na ndimurite daktari witu murata witu marutaga na senator ori munene wake aheire rugano hindi mwetwe handu hoteli-ini ati kanitha ile arathire kwao araregera gitigia thutha kwa andu matigwo tondu na kabuku ka medicine na nona gauma na kuja friends matikure thome keja guthomera hau thutha tudai na bata na maundu mau na watumia magigithonga mbere father rungiha kira tumio magiokoke kimera ciana cianyu ubatithio uyu uroka na ni Sunday mwaje kwihariria kwira maithe tondu tutikabatithia mwana ithe atariho mugoka na maithe nigetho batithio thina mbere mutumia wakirugama kimwira father angekorwo niguo gugathie ni hekugia thina tondu maithe macia na icio mario na kore ithe omoka batarwo ni atumia ana tondu ni ithe guku na guku na guku na ocia thuri guku kanitha gukagia thina tondu watumia athuri acio mamenya thiri iria tukonania koguo father no wicirie mufea kiroro oguo tondu fea ni athomu muno mundu guthoma miaka 7 na ti thukuru miaka
mũgwanja mũndũ athomaga Bible na gũikarania na andũ na theology na kĩ no abatithio na magongona mũndũ ũcio kĩongereke kĩigũrũ mũno. Father nĩ arorire akĩona cio ndũngĩka kĩmera basi mũgoka o ũrĩa mũhana tondũ kanitha ũngĩathirire mũthenya ũcio. Ona niĩ gũkũ ndingĩtĩkĩria ciũria icio. Mũbĩa ndũkanorie, Ndavaci ndũkanorie, Sophie ndũkanorie tondũ no twĩkore thoni nene mũno twĩtĩtwo oro na ithuĩ. Okay. Chamani urore haha na ciarede ari kuo. Nĩ mũkuona ũrĩa atumia mangenerera ta ndauga nĩ niĩ. Mũrore hau chairman, admin nĩ mũrona atumia kanitha mũgima nĩ ũrathekerera. Hai. Ithe ndiariama. No tuge maithe moke kweli. Sunday nĩ tũgacoka gũkũ. Now let me tell you. Ati nginya mwarimũ nĩ arathekerera. Nginya mwarimũ atari mũno marathekerera. Twende marona nĩ mara understand kĩrĩa tũrauga. Ati akurene nĩ aingĩ mũno gũkũ. Nĩ kũrĩa matarĩ mahota kuga makoroneirwo kũ. Manereirwo mũtharabaha. To mĩtharabaha ĩno ĩngĩ ndĩarĩ yaku. Ona kũrĩa andũ arũru haha mĩrimũ ya family. Ndwari ũkarwara ta coguo. Ndũrĩ ũgakua mĩthĩna matata wanyu. Aca. Na nĩkĩo ngũmwĩra inyuĩ Ngai witũ amũteithie. Kĩrĩa mũraciara gĩtigakue kĩrumi kĩa mbarĩ. Kĩrumi kĩa agu. Kĩrumi kĩa arĩa makomete. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ me thĩinĩ witũ mangĩninwo nĩ arĩa marĩ mbere. Tathikĩriai haha. He wĩra warutirwo mũru hĩndĩ ĩmwe nĩ mũndũ wĩtagwo Elija. Nyitĩra kaindo gaka. Elija arutire wĩra wa kũneneha mũno. Akĩneneha mũno kĩheo Elisha. Elisha agĩtuĩka mũndũ wa kũmũtungata. Amũkuagĩra mondo. Mathiĩte ũguo na athiĩte na bara. Elija nĩamenyithĩtio nĩ roho wa Ngai nĩ arainũka. Elija akĩmũria ũkwenda atĩa. Elisha akĩmũra ngĩenda ũhe hinya waku maita merĩ. Akĩmũra basi nĩ ngakũhe. Ikĩria haha nĩ ngakũhe. Waikara nani nginya rĩrĩa kanyona ngĩthiĩ. Ciĩko icio nĩraririo hĩndĩ ĩmwe na hinya mũno. Na one of our seniors witũ wa kĩroho mwe Bishop T. Digits wa Potter's House, Texas, USA. Ati Elija ona Elisha kĩrĩa arahoya amwĩrire atĩrĩrĩ kĩnũmĩrĩre na ũkorwo ho nginya ngĩthiĩ ũgakorwo ho. Yarĩ njĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ ndingĩnengeraga mũndũ woka ngĩwoka o mũndũ oka kũgĩitĩrĩrio maguta o mũndũ agenda gũtuo pastor ũngĩenda gũtuo bishop o ũrĩa woka. Rĩu na ithuĩ twahunjithio ũguo nĩ baba witũ tũramenyire ũndũ ũmwe mbere ya gũkũne mathaga mau no nginya mbe ũikare na ithuĩ tũmenye. Tũgĩũka haha ona Elija nĩ mũndũ wake discipline nĩ amwĩra ũkae hapa endaga amũmenye na ũmenye mũndũ nĩ aragĩrio nĩ andũ kũrwo na no menya ũratigwo wĩ wiki agĩtara discipline ya kũmera atĩrĩrĩ ona ko nĩ arathiĩ nĩ njũĩ ndigithiai. Ũguo nĩ gwĩkire ageretie gũtĩrio nĩ andũ nginya Elija akĩmenya mũndũ nĩ mwega. Let me tell you niĩ hana moi ũrĩa wagereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno rĩrĩa orotire Uhuru wa Kenyatta na ndĩramũrire gwe hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa augire akorwo nĩ ngũthi ndatiga mwanake ũyũ ithuri ciarĩho cio nĩcio ingĩtigwo ciathondekire muungano wetagwo Rainbow Coalition makĩtindĩka mũthuri ũcio nginya makĩgire Uhuru igĩrĩ rita rĩa mbere no kĩrĩa kĩona tondũ mũthuri no kĩahingire. Sometimes mũndũ nĩ rakũra kũrathio. Elisha ũyũ arĩkia gũthiĩ Elija akĩnyita kĩmũndũ gĩtagwo Gehazi gĩkĩnja kũmũkuagĩra indo nake nĩ endaga gagĩtigĩra rĩrĩa gathiĩ. Elija atigĩirwo hinya wothe wa Elija araringa ciama ta Elija arahonania ta Elija. Elisha arutire maũndũ maritũ mũno no mũthenya ũmwe mũndũ ũyũ akĩhiũka agerete na thutha agĩkinyĩra mangoma Naamani agithe kĩneo nguo kĩneo mbia agĩcoka agĩũka akinya Elisha akĩmũria umako kĩmũra togũ gĩthumo kũraha ng'ombe nyuma ha ng'ombe no kũruga no gũtua mata kĩmũra thikĩrĩria ona ũgĩgatengeria mũndũ ũcio rĩ
no ngũkũine, ona ũngĩkaneo nguo rĩ no ngũine, ona ũngĩkagaĩrwo mbia rĩ no ngũine. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio mangoma mũndũ ũyũ rĩ mana mani ũcio rĩ nĩ magũikũrũkĩre we na rũciaro rwaku. Biblia yugaga mũndũ ũcio arũngiĩ mbere ya Elisha ũguo mangoma mũtuĩkĩire agĩtuĩka white. Elisha mũrorete na ndamũhonirie na ndarivacire. Ũguo nĩ kuga maguta make maretigĩirwo nĩ Elija. We ndonire mũndũ angĩtigĩra tondũ rĩa angĩtigĩire nĩ arema na nĩ amwĩra we na andũ anyu nĩ amũtindĩka na mangoma make na nĩ amwĩra athiĩ. Elisha agĩtigwo wika. Rĩrĩa Elisha akuire Biblia yugaga atĩ arĩa aigĩtwo tondũ nĩ nyonete niĩ na nĩ ndĩcirĩtie niĩ na ngona ti gũthikwo. Elisha ndathikĩtwo tondũ mũndũ ũrĩa wathiaga gũthikwo thutha ũcio harĩa arekirio rĩ agwĩrĩire mahĩndĩ ma Elisha ũguo rĩ no kũriũka ariũkire kĩanjia gũteng'era. Ũguo nĩ mũĩ wega mũno andũ arĩa mathikagwo ndũngĩkinyĩra mahĩndĩ mao. Mahĩndĩ mena gũkũ tĩri-inĩ, mahĩndĩ ma mũndũ mũkuũ ndũngĩmahutia nĩ kũraihu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Elisha gũkorwo ndarĩ na ndungata rĩ mwĩrĩ wake ti gũthikwo wathikirwo nĩ handũ watetwo ta wa nyamũ, handũ aragararwo nĩ andũ nginya gũthagĩrio mahĩndĩ mũndũ mũkuũ akariũkia. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ anointing yake ndarĩ mũndũ atigĩire. Nĩ kĩagire nginya mathiko mega, ndarĩ mũndũ atigĩire. Nĩ kĩarariũkia andũ mũkuũ tondũ akuire nginya na upako nginya mũkuũ. Wĩra ũrĩa ũtarutagwo nĩ andũ aku tondũ Koherethu nĩ ugĩte atĩ thĩinĩ wa gĩkuũ gũtirĩ wĩcirio kana ũrĩra ũrutagwo. Ũyũ arutaga kũu na akĩriũkia mũndũ tondũ ndarĩ na mũndũ angĩgaya. Let me tell you, andũ amwe mokaga maica-inĩ maitũ mokaga gũtũtuĩkĩra akurene. Elisha agĩirwo nĩ mũndũ wake junior wake ũrĩa angĩatigĩire ruo, ũrĩa angĩatigĩire hoti, ũrĩa angĩatigĩire maguta. Atũmire mũthuri agathikwo mathiko ma kũrekio, mahĩndĩ make monganagio. Akorwo mwĩ gũkũ ahunjia no wokire gũkũ mũkurene, Mwathani no gũteithia kũmenya mahoya marĩa mahoetwo nĩ andũ gũkũ na arĩa mahoete online na arĩa mathikagĩrĩria. Matukũ marĩa ndendete kũinũka na nyinũke ngahurũke wega mũkĩrega na Ngai akĩnjokia gũkũ na hinya mũingĩ mũno. I have to deliver. And I have to deliver. Amen. I have to give the anointing. Kũrĩa andũ ngũnengera maguta maingĩ mũno thutha ũyũ. Kũrĩa andũ ngũnengera rĩtana rĩrĩ nĩ thutha ũyũ. Kũrĩa andũ ngũhe ũtũmwo thutha ũyũ. Kũrĩa andũ ngũitĩrĩria maguta matuĩke mabishopu. Kũrĩa andũ mekũgaya ũndũ tondũ matukũ ma mũkurene no nginya mathire. So I have to accomplish. I tell you too, Ngai no egũtũmwo nawe ũkinyanĩrie matukũ makũrĩra ciana igakũgaya, ciana ikarũgamĩrĩra rĩtwa rĩaku, ciana igagũtua, ciana ikanyitĩrĩra makambuni maku. Rũgama na igũrũ uge, rũgama na uge, in Jesus' name. Amen. Be seated kidogo. Be seated again. Kuna tatu mwigweta imeni marogamete na ikiraga. It will happen to you. This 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 will happen to you. Motigate yotovuri na iguru. Asa na motigaka mabere na ina na maguta. Maguta makumu anyu mwokora monete atu wake. Motigaku hina retare ikinyu. Motigathi ta Elisha. Uri otare dukata. Uri otare na maguta. Uri otare na retana. Tondorere. Dare mundu atigĩire. Dare mundu atigĩire maguta. Ngai witũ aramũne maguta manyu. Na mũtigatu akurene. Tondũ Gehazi rĩ onire Elisha tarĩ mũkurene. Kĩrĩa angĩekire kũmũhenia. Kĩrĩa angĩekire kũmũhiũria. Kĩrĩa angĩekire kũmũthiora. Rĩu na inyuĩ arĩa mamũtuaga akurene marohera thĩinĩ wanyu. No arĩa mamũtuĩte rekei njĩmũre akurene wenzangu. Tondũ nani ngoretwo ndĩ mũkurene. Ndĩ mũndũ mũnyarire nĩ andũ. Ndĩ mũndũ mũhĩngĩce nĩ andũ. Ndĩ mũndũ mũmbanĩre nĩ andũ. Ndĩ mũndũ mũtindĩke nĩ Gehazi arĩa magĩrĩte nguo cia Naamani. I thank God. I thank God. For years and years I have ministered. I have seen God. Gatagatĩ-inĩ ka mateso. Mũkurene mũtharaba warĩ wa mũgongo. Trekei ndĩmwĩre andũ arĩa mena mĩtharaba thaa ici. No tũthiĩ mwena wa gũkũmithia na tũkũmithie. No ndĩ mũndũ ndenda gũkwĩra tega kũmithia mũtharaba. Ana akorwo tu waku mwene guo rĩ. Ũyũ mũkurene mbere na mũtharaba rĩ. Jesu ũyũ mũhũre arĩ o haha thutha. Toka ũguo. Ona agĩtogoga mũkurene rĩ. Mwene mũtharaba no amũrorete. Ona agĩkambata tũrĩma rĩ. Mwene mũtharaba no amũrorete. Akĩringa rũĩ na mũtharaba wake rĩ. Mwene mũtharaba haha
nĩ mũhũre nĩ mũtarũrĩre nguo nĩ mũhũre mũtwe nĩ mũhũtu nĩ mũnyotu na wĩtĩkie nĩ mũhũtu rĩ ona mũkuria nĩ arĩa mbere guo na mũtharaba rĩ atumia arĩa mamũrũmĩrĩire Maria Salome ũrĩa tũkona tũrĩki Joani na Maria ũrĩa angĩ Magdalena ahũgũrire ũguo nĩ kũnyota akĩhũgũra ũguo akĩhoya maĩ agĩkundio maĩ nĩ mũtumia ũmwe agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũmwe warĩ kũu gatagatĩ ka andũ akĩanĩrĩra akiuga mwathani gũkenarĩ nĩ ndere ya gũciarire gũkenarĩ nĩ nyondo iria wongire mwathani akĩhũgũra ũguo arĩa mũhũre akĩrora atumia akĩmera atumia aya rĩrĩrai mwĩrĩrei na mũrĩre ciana cianyu tondũ kũhĩndĩ ĩgoka nyondo iria itongirwo nĩcio igagĩkorwo na gĩkeno nĩkĩaminaga nĩngamwĩra hau Sunday mũngĩkanjũra meaning ya nyondo icio nĩkĩ nĩngamwĩra na nĩkĩo mũnyonaga haha tondũ he mũtumia ũmwe wanyongithirie nyondo icio itiarĩ na ũru nyondo icio itiarĩ kĩrumi nyondo icio itiangundirie ruo nyondo icio nĩ cianduire mũthamaki iria rĩu ndongire nĩ rĩo thamaki nĩkĩo ndĩo mũthamaki ona thaa ici ona matukũ marĩa marĩkĩra mũno I'll be flying in and out of the country I'll be flying corner to corner. Amen. Tondũ mwana mũtharaba haha ndangĩreka ũyũ mũteithĩtie akue no aroraga na mwathani njũĩ nĩ amenyaga ũyũ etagwo ũũ na mwathani amũroraga nĩ araigua feelings cia mũtharaba nĩ araigua touch ya mũtharaba ũyũ and let me tell you hangĩkorwo he mũndũ ũkuĩte kĩrumi gĩa kwao haha werirwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega in a relationship that never worked, in a family that never worked, in a sisters and brothers that hate you and they don't understand you, with your mother who didn't understand you, with your father who not cared for you. I am telling you, ndukamake muthenya wa mũtharaba ũyũ no ũkauma mũgongo no ũkauma mũgongo hena kĩrathimo gĩaku. Oh yes. Amen. Reke ngwĩre mathĩna mamwe tũgeragĩra nĩ marĩ meaning nene mũno. Dawa, if I ask you something, hihi no mũkorwo mũĩ na nĩ njũĩ andũ a medicine me gũkũ mũrimũ na dawa rĩ nĩkĩ gĩũkaga mbere eti mũrimũ nĩgetha mũthuri ũyũ mũrwaru anyitwo rĩ ndagĩtarĩ makanyita oĩ na mũrimũ magathima mera andũ a science makauga mũrimũ hana arĩa magatonya gĩthaka makathania mĩtĩ chemicals makona mũrimũ ũyũ oya goka gathecwo akahona kuma hau gogatangathwo mũrimũ mũna nĩ ũrahonwo ta imagine mũndũ ũmwe wakuire mũtharaba waya angĩ othe nĩgetha mahonage nĩ mũndũ ũmwe warwarire mũrimũ ũkĩmenyeka na ũgĩkwo study are we together? Yes. Ndukamake nĩ maũndũ marĩa ũngĩgerera nĩ challenges ciamo just understand mũtharaba ũcio we ndwarĩ waku irumi ngĩgereire itiarĩ ciaku mĩario ngĩaragio yaku ti ama na nĩ mũtharaba ũigĩrĩirwo ona ũgathinĩkanio nĩ maigua mũndũ wĩtagwo Caesar's wife akiriria mwana kanitha ũmũthĩ ndĩcira andũ macokete online no nĩ wega mũririkane haha mawakiri maugaga atĩrĩrĩ igoti-inĩ atĩ makutaga kaũndũ getagwo you should be right like Caesar's wife. Caesar nĩ Kaisari atĩ agĩrĩirwo kũrĩa mũtheru gũkĩra Caesar wife tondũ mũtumia wa Caesar tondũ nĩthomete gũtirĩ ũhoro wake thĩinĩ wa psychology. Caesar oragire mwanake mũnini na mũtumia wake nĩ tondũ nĩ mahenio nĩ kũhenanio mũtumia ũyũ nĩ akomete na mwanake ũyũ mũtumia ũcio gũthi kuga tiguo erirwo Caesar's wife should be always clean nĩ kũragũragirwo na Caesar ũcio rĩ tũthomaga nĩwe warĩ wa mbere gwĩka kĩndũ ta embalmment nĩ gũcina mwĩrĩ ũrĩa mwĩrĩ ũigagwo ũkomithio ndũkabuthe rĩu nĩguo tũreka thaa ici nĩ hĩndĩ kũrekwo maũndũ mau mũno easily ta hĩndĩ ya tene ya Kenyatta na kũu. Caesar nĩwe warĩ wa mbere kuoya atumia ake arĩa makuaga akameka embalmment ĩyo yatũmaga ndakũbutha na ndegũthikwo tondũ nĩwe mũndũ wa mbere ũkorwo practice maũndũ marĩa mekagwo ma sex na andũ akuo is a condition in problem of sex disorders. The same Caesar ũrĩa waugire mũtumia kĩakue nĩ ũndũ nĩ merũ mena mwanake. Some of you have become Caesar's wife mũgereti igerio-inĩ na maũndũ-inĩ matangĩhotekeka ũtĩrĩ mũndũ ũtarĩ challenges ciake mũngĩikara hau mũndore ũguo ladies arĩa me haha matahikĩte ona mwe no marore Ngai mamorie kao tangĩmaneni atumia hunjĩra mahoyagĩrwo nginya makue ona mũndũ giving mũno kwĩ pastor
mutungatiri we na inyu mwe haha. When you see a woman giving you too much, muhoyagire no hoere undu ucio. Ndakona igongona ringi arutaga. Ni ukora mutumia aku ni akua. Na ndio mahoya mutumia ungekua no hike kuo. Todo when I'm standing here, I'm 100% good. 100% good. Dihana muthuri waku ni moru na ndagenaga ne kuhuraga. No ndoka kanitha agioka na agikorwo good. Hatiroga magadu good. No to maha twathie mucie tutire kanitha. I will not be good. Ndio muthuri ni ngao ta thuri ari angi. Kwa gwakwa kuri wa mathina ta makwanyu twoka hani hot nyoneka gatande wa mwanya. Ona muke muriageragiro maria mugeragira. No hari ari twe gukunda ngiuga. No koru. Ogecire ogeririe kuhika guku kaba oika ikarite gwaku. Kau ni kwegega. Oko ni tabu. Tena mutheri. Kana mwani no nyende kuhikio ni jei gatia. The goat zebu Joey. Then mara tamara mother jitako maunyanya zebu the goat itself. Joey. Jakababa. How hari ona jakababa. Jakom. Koja Jakom. Dio Jakom. No sire he gai ni no nyenda uhe Jakom. Leke gwiri. Ni ho kamenya na meaning ya zebu. Ne kugatia. The goat ne kugatia. Kasi no kihikio goko we horero hau ri. Na kondu muhikutiga kuhoya nani ate ngai ne ni we orenda tiri ucoke tiri. We have challenges like any other person. On a president within on a state house. Can I go see a money? Kwa president ni kwa kweli. Ona kwa kwena rokabi how na kwena wili. How the president na tibama president ni wili na ndolo. Iyo ni life wiki mira kwa state house ya shoka. Tirafuata federa. No roshini. No kwa mudu muhorehe. Rosini mwana president ya kiugirwa. Mugate. No nyende kuhikio goko kugamba go gabagira gwaku we. Ya kugambira oko. Gamba we gwaku kiruga. Ukegambira. No igira ko ngiuriraga utuko. Okay. So please. Watu kwa mo iritu taya hata karibare iritu amehana. Siko uishirete they are very good women. They are very good women. Ukishia no muhikie gwaku ni guguthakara tone mwero ta wangari maitu. You'll find yourself in trouble. Ukorete muhiki muthako gwake gwigiko gukira kiu. Akora kinya mathogithi cia ciana cia mira thukuru cirogete-ini. Ni haria tumia mehera geito nyumba gani makiingira. Rirero ate hena gani haja. Ukona tengerete ta mugoroki. Ete thogithia ko ya thuru aria mathugumo ya mwana. Akoya daipa yumakira ukona ete indo ntawa simu. Kwa jero bishop ni oka gai bishop ito gai magai. No cio no akanirira kanitha-ini ri gai gwika ate no akanjuga. Ukona ya gike akoya gike gai mutikare gai. Aki. Ukona te kuguruka. Na wewe muhikiti no re mutheru kanitha. No thogithi cia mwana cia ruturo Friday. Cirio gite-ini. Kana wacenjirie kioro diaper irio kiraike hau. Nikava kugo korago. Kuna tumio tagenda study bathroom na bedroom na riko. Tondu kinya indo cia riko no cikore oriri. Na tumia ke careless. Uratengera ni kireti. Ato muto kufanga indo ciao. Ona no we kore gogo igarutira na ni cia thiri iriothe. Ukiuma na wera umakinya na kirato kingio indo ngindo ngimenya no we kore ngari ni na nguo ya njaga ekuirwo ni kuguru ena kira ona leo ta imagine tare nie ngioka haku ona thuri ya kanitha security jera go bishop please I mean turudi kwa gari na leo ni George rudi na admin we Redo soke thini nigetha waurwo murigo uyu. Wa ikare go kuri ari. Aire ta irona ha priest mwatheru athaka. No weciria ni mundu mwetheru. Mucie ungimaka. Akunurite ndo muhoeta mai makunywa kunyura ndo. Ikitio thurali ciana iyo. Haria ciana no ya mai. Ndi mwarago na tumemeine kuria tumia ciana tondu nyumba ringi itikio hagwo muno. Niko na freedom.
wakora kana geteithirie hau murango-ini makio matioirwo Friday ma Saturday ma Sunday ma Monday hindi no wikuo okora mutumia ucikarite he muthuriwe nyumba mwirage Ngai mwana uyo ni ndaniteragira ndaniteragira kwa muthuri muria tondu niki kamera ukirorithania maria ma Friday ri ureteithĩtie ri na maira ri na maya ugukiona ndeyo ni rathi wega ta imagine mugitara kahinda ka mwana tare mbia tingiririe 10 na ici igiri niki kiu muratara ucio ni mutumia ndate ni mutumia tare mutheru na nini mutumia mutheru ndeke kaindo ta icio nyumba na mabuku na andu riko so okurene kana mukurene ni akoraga menya maro-ini unexpected and carrying burdens that you could not bury or carry. Let me say carry, not bury, carry. Now you have to come here as you go home. As you go home. Merigo me get away now. Titeo. Ona iganyo nyige, by the way. Don't get iganyo nyige oguo. Don't you President Trump or United States of America? I talk about the Potters. The Potters. Atanoka goduro are na maditanga 50 na kitu. Charges. Iria igireirwo. Na iria aracirithĩrio. President of the United States no metagwo Potters. Ta imagine nake Ngai akenyita mundu ucio muthitange muno. Uhariirie arekie kuohwo akiroga makura guthurwo president. Akihota mundu witagwo muiritu we witagwo Kamala Harris. Ahota Kamala Harris ginya kura itakinyitie gutarwo nuthu. Kamala Harris ni arogamete na akauga ndetekera Trump is the winner. Urio kuigirirwo mitharaba gotire cira riu wathirirwo muthenya ucio. O muthenya ucio ona yue akurene aya ndahaya terere gotire hingo ucio rirugama ucio uigereirwo ucio warereirwo ucio rorereirio hingo rirugama gotire itharaita rekagacira wera-ini wario riria riharĩrĩirio ria gugukerera itharaita riu ritikagacira wera-ini wario. Oh yes. The Bible says so. Biblia ndugete ritigathondekwo rithondekwo. Biblia ndugete ritikadisainwo niredisainwo. Biblia ndugete rigaturayo nireturayo. No uria ritageka muthenya wa kuhuthika ritikaruta wira. Oh yes. Nduka yaku igikorwo ye mute mweri umwe kana ungi ne kuonania share of vision no ikaihura otherwise Ngai angiratumita mwaki ciehere getha kuhenge ngima twatindo gitishwo ni andu he muthuri murata witu atutishire hindi mwe tuna ha bypass tukiria kanyama hau twariaga kwiru twarucinirwo kwiru tuhurukitwo mundu uria akiuga kijira ithondoka thi endi kuaga indo icio mutira mugikua cia security ye ngui yakwa ndi haha ngui yakwa ingiugerehwo inyuothe no mweherire ndi ngui njuru muno na ngeinuka niwe kundongoria mbere ona ingithiri mirimo iria thiaga mbere yo no ndu igacoka thiete uguo ikahituka igathi thutha ikarora thutha uria kuhana igoka ikatwarana nani tuikara ngite gathi mbere na nyirukaga nayo uguo ndi ngui njuru muno yamana ni ndigotana na ngui nie no hotanira na itharaita kenjera ni ndingini meciga ndi itharaita ndaumite nario njira ya Mombatha ngamakuyu angadio weta wote kwa Bishop kado Bishop nani huyo akejeri itharaita riu atele hikokaga ta kihuruteri uguo na indo iria renge ikiene hanene kwe mushinga ngemura no nyende kuone indo icio ona ngui iyo eta kiuga kanende kacigana kihura thimu kiuga mundu wanja nayo ngui okena ngui na kihuruteri kiu giake itharaita tugikihuruka hau twetereire Deka tatai komio gui 15 ino ngui egekinya tukirana kubari tu maitheru mundu ni na nyamu ingi kanduru ngui egiuka yathiururuka guo hau o hakona-ini ta haria hanena na ithui ikiigirira ekihitwo ni toro kia biu undu wale munene nginya tukiinuka no yukiririo tugeithie tondu nginya ndainukire yo nyene jemira hau yari ngui ina mathina ta magiri 40 na kindu yare ngui nduvunyeku gicunguruma ka 98.18 reke tutheke tukamura muthuri riu ri ngui titekohonai geria githaraita kinyamå kä rahingå gate kä hingå kaga ta iburi kä hä canire nginya na rũgongo na cimä ra gategete kimä ra å gå gä tuä kana gä tingä cokana
gĩgĩthira ũguo kĩmenye kwendaga gũtũtua akurene tondũ akurene mũndũ agĩtuo mũkurene ambagia kwenderio guoya ũkĩrwo kwĩ ngui gwĩ tharaita gwĩkĩ sometimes just watch itharaita ona rĩngĩrehwo rĩtikahingũka rĩkarora na rũgongo mangĩkarehe ngui ciao itikakũrũma igathiĩ toro mũndũ wothe ũtũnganĩte na arogi na andũ arĩa metĩkĩtie roho arogi andũ a ushirikina andũ a kũnyarira mũndũ arĩa marogaga nginya kanitha arĩa marogaga nginya ashirika arĩa maninanagira kanitha aninanagira wĩra. Oh yes. Ngai romaingataga mũhunjia mwa Tanzania mwega mũno nĩ tũrĩ mwĩta gũkũ bũrũri wa gĩgĩra ahunjirie hĩndĩ mwakiuga kuna wachawi wanaoimba panti na nema na akibeba hizo panti. Mama mmoja akaniambia zake zilikuwa kwa kamba nje hakuzipata, na mimi nikamjibu walionenda kuvaa juu ni wachawi na wewe ni Mkristo, atavaa hilo suruali lako na upako tanzia huko chini, ukipanda juu upako utapitia kwa hizo nguo. Hawezi hela ona nino ndo mwere kiogia nguo ciaku hata yeye uliogia kitu gyaku hata yeye upako utampata kwa hiyo njia. Yes. Akifikiria naenda kukumaliza ataenda yeye kukamatwa kwa hiyo njia. Hey, lekadekeria mokurene mutharafae mugongo na nĩgũthiĩ mathiĩte. Hey, na andũ aingĩ nĩmakuithĩtio maũndũ. You know what the Spirit of God is telling me now to tell you? Handũ roho Ngai aranjĩra ndĩmwĩre rĩu ndĩmwĩre ndagĩka ĩno Dalila rĩ ndari na ũru ona mwarĩ naguo na Samson. Ndari ũndũ Samson amwĩkĩte oma na ndĩraigua haha hena athomi a Biblia na arimũ a Biblia. Dalila ndari ũndũ ekĩtwo mũru nĩ Samson. Dalila ndari ũru wa Samson yakĩrũgamia. Samson ndari handũ afĩrĩte Dalila, no Dalila rĩ ũkakamami rĩ nguonie rĩ Samson rĩ onete mũhiki mũthaka na ngoro yake ya mũndũrũme kane mũirĩtu ũcio na kamũne ngoro nginya akamwĩra nĩ ngũkũhikia no menye mũirĩtu ti wa kabira ĩmwe na Samson. Samson nĩ Mũyahudi, ũyũ arĩ mũndũ ĩ Dalila nĩ mũndũ kana kwao ata Dalila rĩ Mũfilisti. Thank you mami agimatiranyita ũyũ nĩ Mũfilisti. Samson nĩ Mũyahudi. Samson nĩ tũkinya nĩ nyina tiga kũhikia mũirĩtu ũyũ no we akera nyina acha nĩwe ngwenda akĩrwo nĩ ithe tiga na mũirĩtu ũyũ akĩuga nĩwe ngwenda. Samson was so genuine my few amwendete few nginya ararwo nĩ nyina atige ndangĩtiga kairĩtu nako rĩ gatirĩ wendo-inĩ ke wĩra andũ me wĩra karĩ we tondũ rĩrĩa anyaririre Afilisti aingĩ atũmirwo thigari 2,000 Samson yoragwo harĩa arĩ rĩ ehogoririo guo amona akĩona ihĩndĩ rĩa rũkambucu rwa ndigiri akĩguthũkĩra ihĩndĩ rĩu akĩũraga thigari 2,000 na rũhĩndĩ rũmwe. GSU thigari icio ciakua harĩa ikirie rũhĩndĩ rũu tondũ rĩ mũnogu na akanyota hakiuma gĩthima kĩu nĩho anyuire maĩ akĩriũka. Wendo ũcio wothe atwarire mũirĩtu amuonia I'll cover you ona bara no ndwe ona no ngũmenyerere no mũirĩtu ũyũ rero I love you I do what we wĩra tondũ thirikari ya kũrĩa augire tũtingĩnyita mũthigari ũngĩ tũneane mũndũ aroragire 2,000 tũtingĩtũma angĩ. Rĩu hana twĩcirie ta athuri magĩikara ta athuri matiagaga makiuga thuri thai mũthuri mũndũ ũyũ kwenda arĩa manyitaga andũ tondũ akambara yaka gũtirĩ mũndũ ũmĩhotaga rĩ ona ũcio aroraga andũ rĩ ĩrĩa ĩtagwo na kĩrĩrĩaga mũndũ ũcio rĩ tondũ mũndũ mũnini rĩ nĩatũmĩrwo mũirĩtu makĩrora irĩtu ũrĩa macindanaga mathako ma gũthakara mũtumia akĩoneke mũthaka mũno akĩrwo worio wĩyumĩrie he Samson no hige okire wĩra na akĩrwo mbeca iria rĩhagwo cio tongoria gũkorwo queen taru queen of Kenya, queen of Mount Kenya, queen of Magharibi, queen of Philist ũyũ wa Mafilisti niwe namba ĩmwe kwao na niwe waneo mũnene ũyũ wa bara oka akorire kada loving very genuine mũndũ enda gũtiriti mũhiki wega mũndũ enda gũikara mũkenu nginya maikarage nyũmba. Biblia nĩ yugaga atĩ nginya Samson mũthenya ũrĩa akorirwo maitho akomeirio ciero
ni andu mari very romantic tondu gucia ni athuri tani riu no hota hinda yo komete ciero-ini gukoma ngari-ini kana ciero-ini kande mutwe muru kande muguruki niguo maundu me maingi bathi kweri mathaa hinda ta mwana wone toro ciero iguru ongiona no wega no ngoro ina muri mungi ai korothi no isa wajabi kweri thaici muvia no wone mathaa mau oikoro kometa we muraru muthendeko ta imagine po yino ya romantic ginya kwihotha ati mathaa mayo rire tarahura andu ikomeire ciero no ria komeire ciero ciake afangite wira gukua gwaku uguo niguo okurene okaga wewe genuine na ta imagine Samson muthenya mwakairi tugaka kakimwira darling uchida ukijira maheni ujirita uhagwa na ndigi ugatuanga na Samson ndamenyaga tondu amuria ri ohono na ndigi anyitaga moko akamuha agacoka karuga mahau jakira Samson ukoretwo na Filisti agokira gatuanga kaka murito kajia kurira ni uhenirie kamurahe next time wetha fingu ojo he maguru na moko na nyororo ciothe agatuanga riwa munyitira kimura kota ngijira ma all the time I have given you turike na mangai yaro muiguira thama ngai tondu mangai turikagia na kuriha marenti ni necessary ino karora muno thuri hindi ya muhothi ngoro hindi ya kuruta na mundu ekoguo kuririkana ngai kora ndari yo ngetio ninge kukite nyumba ya ngai ndawetio ngai muyumireria andu aitu muyumireria na kurena no mukaumira Samson kenyito no muiritu na kirwo riu jerama okira ni kairitu kega biu aikera no na juri ici ciakwa cingienjwo hinya wakwa ungithira hana tandu ari angi akimukomeria haha akimwitira mundu akimwenja aramwenja ikairi atia athuthiritwo agakoma akienjwo muiritu uyu agithi kou nyumba na muthome Bible akihingura murango kuria arume maikarite uguo gutoire kuigitwo arume na Samson ndoi mariaga kou Samson ndoi matoire amagira na muthome Bible biu admin uthome hau ati Samson ndoragirwo ndakuirwo ni andu mari nja mari nyumba ya theinie mari kou theinie muhikio atoire kou na muhikio atoire na andu oru nyumba aria othe mungikorwo muigirwo oru nyumba cianyu kana mawira-ini manyu kana mitindo-ini cianyu kana mawendo-ini manyu kana relationship cianyu kuria muthomithagiria ciana kanako ngai witũ aromwehereria andu acio amen oronanie muhoyagire oronanie mukahoyagira to mundu akinya hau munginyitie muthuri akinya hau nginyite kana mutumia akinya hau akoragwo moko-ini ma oraganitu kira kingi kono tweheria kibishop uyu riu ndikire na access nyingi muno kanitha wira ucio na bishop uria wiho na ari angi athuri taithio makuaga indirectly athuri taithio mahoragirio hanene kahora mukahoyagira tondu blame ciothe ni cia munene oyo kora irima haha bara ukora irima mundu wa mbere kurumwo ni Ruto ngari ya gutheri mukaga nona natokirete tene guthurana mangai ni president uraria keja irima riu ni president wa irima ona niyo kana irima hau wego kunyumba ikoro kweguo to ine ndaro kuiragirwo njari ni anduri ukimenya atia president ukimenya atia karwe ke hanyuka yuru he no na president utwathurire nda uturaga he kasongorera gutunina ona ni oyo hau mundu wothe munene blame ciothe ciukagira hau ona athuri na atumia ukanitha matigana blame ikoragwo irini cio kanitha wa kandu matora matiganaga niwe hana oguo na ni wega niguo ngoragwo hana no ni ndumaga mureke thank you muthuri kana muthuri cio wangaira no mari ageragira nekianyita na ruo rou muno ona aigua ria ndiraigua athuri ni wega muno mundu anyita muthuri mwenzake kamura we umia mundu witu etagwo Mr. Waraho na nyina Waraho hau awa mami umutho Waraho angiura age gucoka blame ni bishop muthuri akwathire na ndajokeirie ngoragwo na blame again necessary not on ni munene area I take collective responsibility na nakubali sawa makosa ni yangu
Ukigeka ati ona we present to uguo. Ukihana milioni 5 we present hado hakwito uge no anena 5 cia gutincha kurugamirira ciana icio kwambagia kurio present icio arari kurira mundu cio arari murwaru. Hidari thagiro thibitari na bila nsire present yari kumurenda geke ati is he a doctor? Is present a doctor? Kwani rais ni daktari? Bremu za nini? Kama alitoa si ametoa. Mwadaga yutori. Wewe toire muraru arutero Kenya igana. Ona sirigi igana. Watu wanakuwa na shida tupu. Shida tupu. Lakini mtu mkubwa hoya Ngai akoigio uguo we utari munene handu unene we thina. Ciamani ne ndaroire ciamani wa kanitha uyu na ndire ciente gukinya mweri wa eri atoeta moko iguru ni gutindikwo no nduri ndungika muthuri wiyumie niguo ndero no araho muthuri wiyumie tiri ko ndungithie ni kwiyo muthuri wiyumie ona nyumuraga muthuri wiyumireria tu na blame hanene wana tu oguo ona mweni tu just a small person, just my PA in the office, only being there my secretary for almost 20 years. Na blame mwiri tu akoragwo nayo ginya kuthiriterwo na ikuo ginya kwiriro majini kwe mwamwiri ati ekumuikeria roho umuibia ndaginya ehore riu ni ndakorire mwani harararuga magaikaro karora ngamuria nini mwani akaga walisema watanipasua tumbo ngamuria ndere raja kuneneha tisho jumutu ale ndio kuja kwa ofisi kuniona akirwa no an appointment asa niyo ni rokasa faga oke urioka mathia makiuga niwe ogiragia tumuone niwe ogiragia. Yes, it's true. Kuna magitoleta kata kwa maski ya gado. Sasa nimekuwa na marafiki karibu na mimi, wengine wako na majina, mabishop nini. No kile mora kakane arata. Mundu wothe roka konyona kirodi onago. Kiro ndagurukire. Kiro ndikoragwo kuo. Kiro guko ndirakwa. Na ni watu tu wako karibu na mimi. Ogweka atia. Toire tutatu twakwa turaikarana tu haria. Kuria mundu uratinda kiandika ni mudefora ni ndo ile tu aya. Akiukaga ngete gweka atia. Ucio no ukegu. Arume na mundu mukamwe na mutu mwega na mundu na mutu mwega ni andu afesaga. Tiko face wotia ti down line ona ku DCI no marekuwa ya na tugecire tiko nene we have been observing ona na bairo sajaja ona ile wale na last week tio ratumire nayo una change tu tunajua kwako Kasarani ile nyumba unaishi Sharam Avenue we know tunajua ni wapi tunajua hata kuna nalipa deni na maratathi matikiti mare ore haga okire Kenya Power tunaona hizo vitu zote sio tu kukaa turuma giado wasichana wanaulizwa nini sasa. Basi nitakuja na Wangari akae pale ni my daughter wewe Deborah umhamishe sio ndio roho mashaitani Mungu na nyinyi mkae hapo tu tukauma na inywe hau ria gauma na mkauma kaeni hapo kaeni hapo mutumia ajiarire kaire tukau kamwe tu riu no mongererwo hau muri kaituri tu twake sasa riu bremu ishoshokaga when you have big nuona inywe athuri aya MCA riria mutari atumia mwari andu tough andu mangirwa baro yothe no ciana na mutumia moka ucenjagio ginya waya ukohorwo waya no gasetwe ki ya green cia red ciothe ikoragwo igonore kono na gore red ciothe wakora mundu maaragie na hinya no muciema Ngai wasomoriro waya ciothe riu na athuri amahoreretwo ugicire guo maciaritwo mahoreirio mici ugwika atia nake mundu endaga ciana ciake inini ukarutaga urume kuu na kugamba ni muraigua we tondu haria igatwikira teenager na irue ndungigamba uguo kuu ringi tondu rathi kugamba niki mundu akwira daddy tuheshimiane ugwika atia okay. So sasa no ugoire I'm giving you this mwitu uyu uri agucomora Samson waya cia mwaki na mukomia akigira mundu akimwenja agicoka akimwira Samson okoretwo ni Afilisti ndokirire ndeherire aria makiuma nake magoka makimunyita moko ona ndohirwo makinyita muhikire oka Samson haha Samson yoho na nyamu taicire akenyitwo ri nigetha atorwo akahingirwo Gaza ri muhikire oirwo ni ngari cia kwao athia kariho mushara State House acoke inuke na migunda na mathahabu na ringi cia inioro na cia mato ni athie na kyoyo athi kuragwo ngucire Delila ri
nierigirwo what really has gone ona kende tikirio rieka na ningwira Ngai atuteithie aria matuthiagira maturumaga matwethagira muthiro ona muthenya mu magatwika guconoka. I pray that God will shame them. Na shame peacefully. Ta brother said Yusufu ile cia muikitiri makwe muthenya mwethereta ni maina mireire mateko mumenya na akiona neo akirira muno tondu ri munene Israeli no matiui amatahirie irio kimekirira irio kihitha kindu kia kahika ria kao kanini Benjamin agicoka akirira menjira-ini magitumanirwo ni maiya gikombe macokanire makiuga tutiikite undu tocio indo ikionorio ni kahika ria makija ukana no wona ura watwika ni aririre muno akiremwo akiuga maingiri ofici yake kimerani ni Yusufu uria wari wanyu magituria maru ringi makirira andu aria na ne wanene we wari munini kau kangi niko kari kanini fiu kenge kwire he muthenya mwe Ngai agatuma andu acio makonyereire muno kuma gicagi mbari cia kwanyu aruti wira rika riaku Ngai agatuma macakae peacefully na makaina merera peacefully. Yes. Hey, Biblia na thana maire ithakagwo ukithoma horo wa Samson Pastor Mufia ha horore muno amuinjiristi uria gwetwo Sophie horore muno nyamuire iriraga thani ire ithakaga horo wa Samson na kwambo gwake wambo ati muthenya uria Samson arehagwo tondu arehagwo muthenya hau muri akanyitwo o muthenya na ni mutumumu akero ainire ageni ta imagine kuni guconorithio kuigana atia mundu aragitara megirigiri mundu cirite ngano maeka na rainira ageni na reko gutu na ndaramenya aria andikia thenema maugaga atiriri ati Delila akoragwo anene-ini acio maramurorera kiina nowe ni ariraga muno ngoro-ini yake Delila ni ariraga muno ona uria wari murume uria tuiya komeire uria mathakaga nake uria wamwirire thiri ni kumwihoka arora uguo akona gutingiathiri ou no tondu ari wira ndwangika no ni amwirораgira muno andikia thenema maugaga to some extent Delila ni ageretie gukira guthi kumuhonokia tondu Samson ni ari na hinya wakoragwo kahorora njuri rakora Delila ni ageretie no ndakire kwa security no ni ari rakadekire uguo niki ndahoye nyumu gikorwo ha muranjigua aikorwo waneka mundu tondu tocio tiga na kono wirihitwo ona go kanitha no kono wiri haga ithito ona wiri to ukage mahoya matumia othukie ona wiri to ukage arumia ire tutaya ukio rumia na ketaria ukio huruje yuthi huruje ciana huruje kwanyu mucio huruje muthuri go huruje nyokwa huruje mathainiro huruje fathainiro huruje mutumia wiro cio no nginya urugame otherwise and arutigwo na makarira shonera muri mutumia cio rutaga arigago gwika atia ndari maitho muthuri wari wakwa onyonete thirisha kiciothe ona niki kidekire to nyondo ciakwa no thakatu ona ndamuciarira nari kamwe tiga kumurifarifa tu niki ndani kira to mohoro cio ndiraria ndani ukoneka horo cio tora gwikira guoya ndauga ore Samson ngunya ndona tamaka tiga kumaka mundu witu Ngai ni ukuhonokia etiguo mwire tu cororete oguo Samson ni erire andu aria mamukuhagiriria araigwa muhunjia akinyita ndo se kimera atiriri nyitithia itugi matiamenya ni karenda gwika kinyita itugi kiari mwena uyu guko guko ngia kinyita giki akiririo igoro uthio wake kira Ngai he ihinda ringi ori mwetu riria hoire Ngai uguo na wafiriti ni gutheka tondu hoire na kiruga gia kwa matiguaga magicira ni kurabeta ati ndeka nyumba iyo ikigwa tondu rire Ngai ona ke kwenda gukua ndaumire akuire na nyumba iyo akuirire hau na Delila akuirire o hau eri makuire someday in Jesus name. Any day that you want to kill me, you'll die with me. Any day you want to bring me down, we will be going down together. Yote hata kama najiita jina gani, hata ni askofu ama ni nabii ama ni murogi ama ni siasa, atanipeleka chini anashuka na mimi. Wewe panga ni ng'olewe macho, tunaenda chini. Na wale wanapanga ng'olewe macho, munaenda chini. Wanaopanga kuharibu biashara zako wataharibika na hizo. In Jesus name. Samson went down with her. Delila finished. Neke kiwe kaga kiu giothe Rahabu itu neke kiu Delila ethaga. Ithe to uru ucio wago gikua. Regina, riu ngikara hau mene ucio ngiramu mene naki.
madamu atheka urugiro karamu iritusho oramumenera ki nikyo kikorana thina nakyo tondu ona taroro mwanyu tondu reke inde mwera kanitho no nginya twendane no nginya tuhunjeria andu kwaga ko kuninana taroro mundu ucio tu mwike ondu kamurie muno moni ugo ni kumuria gigiji ko goniki isa angari maitu ugiji ko goniki ugienda goniki idorio mundu tu niki ugienda ugienda muthuru cia gweniki ugienda guthira kwa mundu ucio niki tareke inde murie hende mweri mundu no amene undu othe urekwo ni mundu ungi to ti ureka hende mweri no iguire mundu oru ni undu angwere nayo to ti we wikirite hende mweri no urakarire ngari ya mundu to ti yaku no nguguria atiriri yaku ri yoka ni ukende kenererwo murugu ngetia gwika uguo ndireka ri ni ukenda nino nikio ndimwiraga thank you ndakona mundu ugamitira ni muni supportete because your sons and daughters will be supported. No ririkanaga kiri oreka nigigekwo gwaku Ngai witũ no tũma mũgekĩrwo marĩa mega mũnjĩkĩte. Amen. Praise him, thank you for support here. Ngai agatũma ciana ciaku ciĩkwo ũguo. And let me tell you as I finish. I want to finish. Mũndũ ũyũ rĩ garũrũka haha mũkurene rĩ ũhoro wake nĩ mũnene mũno tondu mũtharaba ũyũ akuithĩtio ndehera mũtharaba ũcio mũigĩrĩire nguo hau ngwe mĩigĩrĩire ndagĩka ĩmwe mathondekete nginya admin arehete nginya kĩnyamũ kĩrĩa kĩa Jeff Koinange kĩrĩa acuragia igoti hau Jeff Koinange nyitaga aka nona mũthuri ũyũ rĩ okoka hapa o nĩwe mũkurene handi ndĩra kũmũbundithia na no nyite mũtharaba ndanyitĩirwo nĩ mũndũ hau rĩu ndĩrenda kũmũtwara handũ harĩa ũhoro wa insight ya message yakwa ĩrĩ nĩgetha arĩa mendaga kũnina mũndũ na arĩa mendaga gũkũhukia nĩ makamaka mũno mũtharaba ũrĩa makũigĩrĩire nĩguo safety yaku tondũ mwĩrĩ ũyũ wa Jesũ rĩ nĩguo ũrathi kwambwo thakame yake na maĩ ciume irehe ũhonokio thakame yake tũrĩa ĩinamagĩrĩrwo no nguo-inĩ ciake rĩ atarĩ rambwo mũtĩ-inĩ rĩ elder rĩ arĩ mũhũre thanju 30 nake 39 strokes of the whip thakame gũkũ nguo ĩtarũkĩte rĩ thakame ciingĩrĩte na nja koguo mũtharaba ũyũ wakomera rĩ warĩ wa gũkomera thakame ũkomeire thakame nguo ĩno nĩ ĩcũkĩte mũtharaba ũyũ haha ũkomete rĩ ũkĩiyũra thakame waiyũra thakame rĩ agĩcuhũrwo ũkahaha mũthuri wacuhũrwo mũgongo-inĩ wa Jesũ rĩ warũrũka ũgĩkuithio mũkurene no wĩ naguo rĩu no wa mbere kwamũkĩra thakame na thakame yarĩ ya wĩra ũrĩkũ ya gwĩka atĩa no wa mbere kũhonokio ũyũ ndetereire mũtharaba wakũrĩte mbere ahonirio mbere arekeirio mbere atheririo mbere thakame amecamire mbere ahutirio nĩ thakame mbere akorwo na mũrimũ ũkĩhonio nĩ thakame akorwo nĩ mehia magĩtherio nĩ thakame tondũ mũtharaba ũyũ rĩ ũiyũrĩte thakame ya nyahunyo thakame ya iboko no rĩa ithuĩ nĩ gwĩtĩkia tũtĩkagia tũgatherio ũyũ rĩ tũgwĩtĩkia tu nĩ nginya gũkomerwo nĩ thakame na agĩkua thakame mũtharaba ũyũ ire thakame ĩrĩa yumire nguo-inĩ nĩkĩo Jesũ atatindanĩire nake aca amenyaga it's well done we mũndũ mũirũ we mũyukurene we mũukurene we wakurene rĩu we mũkurene rĩ wĩna thakame yakwa mũgongo waku nayo thakame ĩkĩnjia kũmũhonia ndahoya atĩrĩrĩ irumi iria mũikĩirio rĩ cirohe muoyo kĩrĩa gĩothe wĩkĩtwo nĩ andũ rĩ Ngai arokĩrehera ũgoci atĩ magerio marĩa ũkumĩra rĩ nĩ makandĩkwo ta ũhotani mũrimũ ũrĩa ũkĩrwario rĩ ũgatuĩka ũira mũthĩna ũrĩa marĩa ũgereire kinya mairio rĩ magatuĩka rwĩmbo we maũndũ marĩa ũkuithĩtio rĩ reka makarĩkia ta testimony. Ndahoya makarĩkia ta testimony ona kana watigirwo na kore gatuĩka kamũthamaki kamutakiuga imeni njegega amen mũinjiristi ndakũra kana karĩa gakuri tondũ warĩ o mũkurene
nini njoi watu kumana tuikarite nawe kuma tungata wa kanitha uyu we muiritu njoi ukiendire maundu mega no ha waigirirwo mutharaba ucio ri ni ugatuika irio ciaku ni ugatuika ngari ciaku ndirari horo wa mwana na ndirari ciana cianyu ciothe abuiru urandora guo niki riu atiriri ciana icio riu ndirakwariria handu haya wewe na kori we uiguaga ne gutiganirio ri tia kurumana tia gutindukiruma ithe tika kwandika maundu mutharaba uyu watigeirwo ri ni wahutirie thakame yaku yo ciari na riu hari oni ni wakahingururwo njira na ngwire kaundu kangi maitondoro kathiri akinyire airport nundu wakwa we ndari athie na ndi mwana wa kenda family andu 11 na akinyire ku ena ngiana na mbere we no we mamuteithagia na kidiwe ni ndiari kuo atini baba wao riu ri leo kwiro maitokire airport tondu ndege hindi yo titari mutukinyagia nja mugacoka ndiro ni mahingite nginya gicicio ndungiona mundu ringi hindi ko ingiragwo thiini undu kuna nginya ndege kiumbuka can I tell you when she walked there ajoririe guko nikuo kwa ndege mutumia hindi ari na miaka kindu 70 na kindu almost 80 about 78 there ngirigo mundu tucio ndari akorwo hau acoke njira gitahi githie wega acoke njira tiri no ngiona kamwe no ugure arenda gatege ati no ngure ndaranyita tikindu ecira no muithikiri na ngamura no njuke na imwe no njuke ni ukugura uke nayo oyo ugwe ni ndigura ugari ngitama ni urigura oginya amen maituke mugeithia akirira kuinuka tondu ikaraga wiki thatu ruraya aikarire kwa nyina Arvin kinya muthenya wa kugira airport one ndokatia tuuma ndege-ini mathaa mau mothe maundu mau ndiraria rwiro goco na mwitio wa singo mathaa kumwira atiriri mitharaba iyo mwakuire ri ni gatuika honokio hari inyue ni gatuika gikeno hari inyue amen we ha watigirwo wira-ini kana wira ukirogama ta mundu ucio ni arwarire kana agikua ndenda gukwira wira ucio ri ni ukarigia wita waku handu hangi gutire githima kena je muturo-ini waku gikora and after all when my mother became so sick agesharia mucie gwakwa she stayed with me even muthenya mbere kuthibitari twari na admin na atongoria ngina mweni tukafanya hiyo mambo na aciarite you came all of you kinya riria kwire thikũ 10 na almost 10-11 days you are full all of you mulikuwa mmejaa kwangu moyurite mucie and I was happy for you and I was really happy for you then the lady mukimutunga na maguru kuma kwa nyabura kinya muguka mukiga mwire ha ni do you know afagito gino gwathire I just know one time I passed there and I sat down there cannot remember anything and my mother spent her time here then twalito ni mundu witagwo etagwo captain yeta mutume ta captain yu korako kwa Churchill ni comedian actor Captain Otoyo kahinda hau mbere ni aritia kauga ati kuri tiganu wa maiti marehemu na hayati orio tiganu wa marehemu akiuga marehemu na hati hatu tagikwira akiuga hayati maigagwo home not mortuary no marehemu makomaga mortuary hayati home azo akiuga tiganu wa home ndo maikaraga home ni moyagwo makauma bunge na magoka kuona andu na hoine magacoka to ni home no marehemu aigwo mortuary ne nginya muthenya wa gukuo ndarigo ni ki mundu ucio arauga akiuga hayati ya murwaru onagwo ni daktari te marehemu onaga daktari dio to yogura kuga but I love the art I found it happening at my mother had to leave home okay atinde kanitha na hwaini acoke home kogwo ndari mortuary kwa nyambura ni home why did that happen I'm talking to you so that you may not start hating your children na thurira me hama hiketie tumia mena ciana ciokitwo nacio love those children ciana cio cia gukana kono cia cia mbego njega kwe yaku ino korwo we guciara ciana cia kurugururuka na kunika maguru na kuhaica ngari iguru kuraga ici cio koria tawa gukura thitima gutua mikanda gucuhana sukandiro kuraga thani kuria big kurianiria burubadi na sukari hamwe kuheka maguta manyina mothe mwire utuko umwe okorwo twakutongeka uguo na heka mundu gokire onaga class 3 kare ciria science karenda kuikira science karenda gucora indo kogo tiga kumena mwana ndoi finally ahota gugagutindia home na ahota ume home na ucoke home so mothers love your children onare mutare single na nyumuri athuri kwina single unmarried
kwena married single hana muhiku no to hana ta we wiki tondu mundu kuhikitie no ta hatari we single married to ina single married continue loving your children we single married tondu mundu kuhikitie na gakoiga gwake no ta toho no ta hatari. Now my message is itikira gukua mokurene oyo neto because odosho morito oigireirwo we kwati dikiririo we kana sira ureheirwo we kana bara urarwa we na ni uiti yaku na tiwoth ndaguthaitha Ngai wa Ibrahimu na Jesu Kristo mwathani witu oyo wateithire mutharabane Simoni aroguteithia tu o nginya urekie rugendo aroguteithia nginya rugendo-ini ruru makinya Calvary. Look at me prophetically. Pastor Mufeo ka goni akaudu mutharafoyo we mugongo-ini wa mukurene taikira yogu hanini tarora ni mutharafoyo kukuithitio bare no na sister yaku niki arakuruithia niki uraruithio ni atataguo niki urameno ni andu motho magana niki andu tuitiririe maguta ha mangijukirira naki andu nyamurite ngahe maguta ngamahe hako maikura kindaki ciana uthomithitie cingikurumira ki wewe singo mathothomithie ciana ithatu we wiki murugu akinya handu aingire maundu mamucega kwira ndenda kuona ithe ti mam you have to tell me who was my father when you get there ririkanaga udakwira this is a message of Simon wa Simon wako wa kurene Simon of Cyrene kusho wa kurene oyo kwithe tu mutharaba taima wake finally ni wahonokio na mutharaba ucio ndahoya Ngai wa iguru metharaba mukuite tari yanyu igenyo muigereirwo itari cianyu maruo muragerera matari manyu mbaro tari wacio no ni cigirwo mugongo waku ri Ngai aroko na thumbi tathikiri ha muruki haha Ngai amo muhe thumbi nejoe maruo mare ma ngoro-ini cia andu aingi neguo tathikiriria tuhenanetie atumia mangitikira gukwira ira mama na batio na date tamaji no batio kinya Kilimanjaro tene auti watwaro ambo amajiri kwa batio kinya heto kale muru kale matufunyeka wambo ko me hadwa nyandaro ne kor munya daro na motije kyo gwa nyandaro aya goko kuna ndo gwito ikyo ni watu wa kwetu hawa. Thank you God bless you. Hata priest munyandaro asanti temajini rute to ha na muirutu to yateka kuonia ciari yao kire maiguru kya nyandaro mugicoka mugikuru kaga tone boyfriend ya mbere ndakwira atiriri andu ni mahoritha ngitu ithuki andu ni mahorite ithuki no ndirahoya undu umwe ngoro-ini haku we mundu mekana mutumia we muciari kana uria waciarirwo ndakuhoya itikira mutharaba ucio utuike oira hariwe maundu maria gereirio frustration wonete betrayals Ngai arogarura ruo. Oh yes. Thank you very much. Mutharaba uyu Ngai ndakanareke okue utonete wega waguo na tondu Ngai ni turutene gaturihira muoyo matu-ini Jesu ni oririo ni mundu umwe akimuria atiri ithu twatigire maundu maitu ri tukariho naki akimera ni muoyo maita igana no aigua ati mukarihwo guku thi maita igana na kuo muoyo mwakinya muoyo uthamakini wa Ngai ni mukaheo muoyo wa tene na tene koguo mitharaba ino mukuite mutanakua mutanakona mwagereri Ngai witu aromuriha Ngai roje koruhia ngoro cianyu Ngai rorathima ciana cianyu Ngai arokinyia ciana cianyu kuria mwendaga ikinye Ngai arokinyia ciana cianyu haria mungienda orona inyuiri Ngai aromurihiria maruo na maheni na mihengesha watungana namo umuthi itaneheria mutharaba uyu ndenda gukwira uu rutha mutheri na hane ngwenda Ngai tukwihirie twatige Sunday ithatu riu tutonye conference ya kuruga mwaka tutanakinya hau ri ni hoke mundu choka hau we niwe uma na mutharaba mbere oya ha mutharaba ucio mundu kaura Simoni mutharaba na Simoni kuma hau ethikiriria ndaiguire murwaru hatiri handu Biblia register ati akirwara kana agitihio kana akiguthwo mutharaba uyu Ngai ni autumire tuike muhuthu hariwe
Ngai nyatumire mutharaba uyu rehe honokio hariwe na ndamuhoera neema na grace ya Ngai emutwire maundu maria marito hari inyuĩ mahuthu thiai mukirwa wega wa Ngai thiai mukiriragiria guka nyumba ya Ngai thiai mukiriragiria kwenda Ngai thiai mukiriragiria gwika wega tondu mutharaba ni ukauma ciendo-inĩ cianyu na rĩrĩa wauma kengwĩre mũbea ũtware hau karĩma igũrũ wakinya kĩrĩma igũrũ ona Simon atukanire na arĩa marerorera ũrĩa kũraroraganwo hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ mwene mũtharaba-rĩ ũrĩa warĩ atwarwo akĩehera he handũ hakinyire oka haha Simon akĩrwo atĩrĩrĩ we tũgũkũhũthagĩra gũkua mũkui-inĩ ũyũ we nduma mũkuo inuka agĩthiĩ andũ-inĩ magĩthiĩ n'ũyũ ndahoya Ngai witũ atũme harĩa tũrĩ ũtindĩkĩrĩirio mwathani oe rĩu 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 ndarathima maguta manyu thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ndarathima maguta maya mwarĩkia kũmahutia mwaorwo mĩtharaba mwathani atonye thĩinĩ ndarathima maguta maya mwarĩkia kũmahutia mwathani oe mũtharaba acoke ambere atonye thĩinĩ maũndũ-inĩ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ona mũriũ na roho. Asante. Tũgũthiĩ tũkĩhutagia maguta tũgĩtĩkĩtie atĩ ti-itherũ kwĩna mũndũ ũrĩa ũgacoka oe mũtharaba witũ nĩgetha atigĩrĩre nĩ atũhonokia atigĩrĩre nĩ tuona wega atigĩrĩre atĩ ũritũ wothe twagereire rĩrĩa twakuĩte mũtharaba atigĩrĩre nĩ atũrĩha ũritũ ũcio atiga nĩ atũrĩha mĩnoga ĩrĩa yothe twanogire rĩrĩa twakuĩte mĩtharaba ĩtarĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu maguta macio marokwarĩrĩria rĩu maguta macio marohũthia mũtharaba ũrĩa ũkuithĩtio tarĩ waku onokorwo mũtharaba ũcio nĩ waku-rĩ maguta mau marokũhũthĩria mũtharaba ũcio ũkuĩte nĩgetha ũkagũkinyia harĩa habataranĩtie nĩgetha ũkagũkinyia harĩa habataranĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uma haha na wĩtĩkio atĩ ti-itherũ mũtharaba no ũkagũkinyia harĩa hakwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya haleluya. Ndĩrenda kuona andũ mararia ciugo ndĩrenda kuona andũ mareyarĩrĩria mbere ya Ngai ndĩrenda kuona andũ maretetera mbere ya Ngai to kũhutia maguta tu wĩyarĩrĩrie mbere ya Ngai tondũ we nĩwe ũĩ mũtharaba ũrĩa ũkuithĩtio we nĩwe ũĩ igenyo iria ũkuithĩtio we nĩwe ũĩ moritũ marĩa ũkuithĩtio wĩyarĩrĩrie mbere ya Jehova ũmwĩre nĩ ndahutia maguta njĩtĩkĩtie ũmwĩre ndahutia maguta njĩtĩkĩtie atĩ ti-itherũ atĩ nĩma na ti-itherũ nĩngagĩa na ũhoti wa gũkinyia mũtharaba harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya tũkue mũtharaba haleluya mũtharaba nĩ mwega haleluya no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigerera ciande-inĩ citũ. Asante. He kamuhari kangĩ gathomirwo nĩ Archbishop na kamuhari kau karĩ o hau he kangĩ athomire auga atĩ kana kauga Jesũ akĩra arĩa mekwenda kũmũrũmĩrĩra akiuga okorwo nĩ ũkwenda kũnũmĩrĩra no nginya ũkorwo na mũtharaba tondũ hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ ekire mathabu akiona andũ marakuithio mĩtharaba yene tondũ matirĩ na mũtharaba tondũ korwo Simeoni ũyũ mũkurene arĩ na mũtharaba akuĩte-rĩ aya mamwĩtire makĩmũigĩrĩra mũtharaba matingĩonire hakũmũigĩra mũtharaba ũngĩ tondũ mũndũ ndangĩhota gũkua mĩtharaba ĩrĩ. Jesũ akĩmenya na niĩ ndeka mathabu ta mũndũ andũ arĩa othe mekwenda kũnũmĩrĩra no nginya makorwo mena mũtharaba wao nĩgetha mũndũ ũkĩenda kũmaigĩrĩra mũtharaba wao acio matikona handũ ha kũmaigĩrĩra mũtharaba. Ngai aromũteithia mĩtharaba ĩrĩa yothe mwĩnayo tondũ o mũndũ nĩ mũna mũtharaba wa kũrũmĩrĩra Mwathani agatũma tũkinye harĩa hatwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo ndũkũrehete mbegũ yaku rũgama na magũrũ maku ũrehe seed nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩthomo. Okorwo ndũkũrehete seed yaku
rugama na maguru maku nigetha urehe seed. Ndona angĩ nĩ marehete na othe andũ hakuhĩ othe nĩ mokĩte, no we nĩ njũĩ ndũrehete. Ĩtĩkĩra gũka kũrehe seed yaku tondũ nĩ twaũtuire mũtugo wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. One ũguo ngenaga nĩ ũrĩa mwĩhĩkaga. Hallelujah, tũkuue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande. Hallelujah, hallelujah, tũkuue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande. Hallelujah, hallelujah, tũkuue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Nĩ wega mũtharaba ũrĩa ũrabatarania gũkuo kwa Mwathani, tũgakuaga mũtharaba wa Jesu. Gũkua mũtharaba wa Ngai kana mũtharaba wa Jesu nĩ gũkua mĩrigo ĩrĩa ngũtarĩria atĩa hau, nĩ gũkua maũndũ marĩa yani makoniĩ Mwathani mũno. Nĩ ndĩramenya wega mũno mũno. Ta rĩu ũguo twĩna gĩthomo tũbangĩte harĩa, gĩthomo kĩu tũrathiĩ kuonania Ngai witũ, tondũ no tũgĩkĩre gũkũ tũrĩ, no nĩ tũrenda kuma nja nĩgetha tũthiĩ tũkonanie Ngai witũ nũ. Na angĩkorwo twenda gũthiĩ kuma nja kuonania Ngai witũ nũ rĩ, andũ arĩa meroragĩra maũndũ marĩa mwĩkĩte kana maũndũ marĩa mwĩkĩte handũ hau makuonania, yani makenda kuona kana Ngai wanyu rĩ inyuĩ mũkorwo mũmũigĩte level-inĩ ĩrĩkũ. Harĩa Ngai wanyu mũigĩte rĩ inyuĩ nĩho mũmũigĩte. Gĩtũmi gĩa tũtware gĩthomo kũrĩa nja rĩ, tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũratwara gĩthomo nja nĩkĩ? Na gũkũ rĩ no twĩkĩre gĩthomo, no nĩ tũratwara gĩthomo nja nĩgetha tũthiĩ tũkonanie Ngai witũ, andũ merirĩrie Ngai witũ, mamwende, matũkuhĩrĩrie o magĩkuhagĩrĩria Ngai witũ. Hau rĩ hena maũndũ mabataraga kũhũthĩka ma Archbishop. Kwĩna macini tũtwaraga kũrĩa, nĩ tũrehaga kĩwanja kĩu, nĩ tũrehaga matent na maũndũ maingĩ mũno. Na twendaga twĩke ũndũ mũthaka, ũndũ ũgũtũma atĩ mũndũ arora ũndũ ũcio wĩkĩtwo hau akenda Ngai wanyu ona hatarĩ maũndũ mangĩ, tu kuona mbica ĩrĩa mũigĩte hau akenda Ngai wanyu. Tondũ indo icio Jesũ ndangĩrehe rĩ, tondũ indo icio speaker ici Mwathani ndangĩtwara hau rĩ, nĩa mabatiĩ gũkua indo icio, nĩa mabatiĩ gũkua mũtharaba ũcio. Ndenda mũnjokerie kĩũria kĩu. Cokiai wega. Andũ othe matiracokia. Ndaoria atĩrĩrĩ, Jesũ ndangĩoya speaker atware harĩa, nĩguo Jesũ ndangĩoya tent atware harĩa. Na ithuĩ nĩ Jesũ ũcio twenda gũthiĩ kuonania Jesũ witũ, nĩa mabatiĩ gũkua mũtharaba ũcio. Wĩhutie ũguo uga nĩ niĩ, tiga kuga nĩ ithuĩ. Wĩhutie uga nĩ niĩ batiĩ gũkua. Twatigia wiki 3, twatigia ciumia 3, na gĩthomo kĩu
niki gubatara mubango mwega either ukorwo wiga iguru gukira uria twari naguo hindi iyo ingi bice itu ikorwo no irathie ithereirie andu wega na ithakaririe andu wega tondu twi archbishop no ariheana kanya kau hindi iria chairman uria ucagurirwo maundu macio ekurugama haha atuhe mutaratara wa uria tugukua mutharaba ucio atuhe mutaratara ucio twitikire gwitikira atiriri ti ithuĩ tugukua mutharaba nĩ niĩ ngũkua kĩ Mutharaba. Njokeria iwega Nĩ niĩ ngũkua mutharaba. nĩ niĩ ngũkua kĩ Mutharaba. nĩ niĩ ngũkua mutharaba no twerwo mutharaba ucio nowe ũgeka atĩa nowe ũgateithia githĩ tiguo ũguo my bishop warĩkia ũtananine gĩthomo biũ no twĩhoe ũnengere ũhe chairman ndagĩka nini nĩgetha atũhe mũtaratara wa ũrĩa tũgũkua mũtharaba wa conference yo twĩnayo harĩa ya thikũ ici ithatũ. Asante sana Mike Bishop. Thank you, Pastor. Yeah, as I conclude, I am watching the time and the essence of the same. I want us to conclude. Digweta chairman wa maundu mau. I want us to conclude safely. We are carrying every burden to the end. Turaigira mweri wa thigũkũ na madithemba na maundu mafani na angĩ nĩ magimarĩtie ihĩ ciao na harĩa anatumia arata kwa njũĩ maciana cio igimarĩte andũ angĩ athuri magimarĩtie. I know you have a lot to do, but I want to see ni andũ aigana mekũrũgama na conference ya mahiga because of the cost tent and what. You know, I am a person that don't stay in one thing for long. If you feel you can be able to give 10,000 between now and the second week of December, just show with your hand. I cannot have to call it 10,000 to the same, the project. Online, you can lie to us. Just stand up. If you're there, and you go to there 10,000. Shikure is Cobra tent, Saudi, Ditima, praise team, what quiet, Tigiti. Just think, it's a whole month. Kumari, we have 2 weeks. To Sunday, no to kare ewegi, so that we may start paying. Diamenya no gehoto korage card registration ya maundu macio. Hena muthuri worire giti kia green carpet giti kiari haho no ni haria athuri matendete gukuhiriria maitho-ini muno ona hau uri ohega ndirenda murugamirire kila handu itiguo koguo hau hothe urore. Thank you muno. Thank you very much. We got to hau wega. I want us to do a very quick registration. Na hii ni kitu ya kumeenda faster. I am the one who is asking you because we want to raise the funds for that occasion. Thank you very much. Tokona pesa sigana tuonete. We have to raise more than 500,000. Tondu makiri magiri magana matatu mara matano for the cost of the tent for 3 days, sound and everything. The cross over Pastor Mofiuga will be carried. The other registration must be fast. This is a very fast church. And because I know you are spiritually mature, to tigetida to shokera maitamana tene hida ya guru tare gashokerwa kusema ni tithing unajua, giving ni giving. Ni kusema na msalaba ni hivyo. Tutaize the work of the chairman and the work of the Pastor Mofea, who has been a very good MC outside there. We don't want to submit him to this here. It's a matter of calling, you start doing it. Thank you. Thank you very much. I want to open the door only. I want to go another step. Within the next 2 weeks, Giridano, stand up. Only. Na digwete kihae muthuri ugutigwo the utakiona icio ona cia guteithia kundu kungi kuria turutaga mihothi utuku. I want to see you can offer 5,000 for that or more. Okay. Mweni, what is the day today? Date? 30th. Sunday ni 8th.
7th. Okay. From now henceforth, to the number kuruta indo icio, na arĩa mekwenda kuruta mbeca nini gũkĩra ũguo, ngiri igĩrĩ, ngiri ithatũ, ngiri inya, ngiri ĩmwe. I want us to do so on the day of 14th. Do we have 14th day? Huh? We have now? I cannot hear you. Wedding on that day. Okay, well that's for 14th we have a wedding. Okay, let us do on 7th, coming Sunday. Let's come ready to fundraise. Adramago kana ido igetiga besha. No okoro do na bia no okoro na matube, okoro na goko, no okoro na mwera. No okenago. Come with your giving. Give what you can. Akone fesha rutaka go na bia okana kedo kegedio haha ona bori to megora haha ne ka goro ne kauma wega. So let us agree on Sunday we shall raise funds. Nyonia mkono waku kono ne gwetekira. Come. Ora Ngai akurathimete. That's how we'll take you. Fear not to be there. Korwa hau na magana makumatano ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ na kĩndũ no ũkĩnginya na kĩndũ gĩaku gĩa kũheana no ũkena no ũkena thamos no ũkena kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrehe mbeca ĩtĩkĩra kũruta indo iria Ngai agũgũteithia. Ndũkemene ndũkehũthie tũingĩra mwaka ũyũ mweri ũyũ tũraingĩra wa December nĩ mwĩ wega in history nĩguo kuagwo mũno nĩguo mĩtino yetereire andũ bara nĩguo ici matuaga kwa andũ nĩguo andũ mahũragwo kahiũ nĩ anake nĩguo andũ makuaga nĩguo ciana citũ iria ararĩkirie thukuru cituĩkaga pregnant nĩguo anake maingĩraga bangi-inĩ nĩguo divorce ingĩragwo mweri ũyũ tũkũtua wa mĩhothi itũ to the end. So on Sunday we shall do the fundraising. Kwa hivyo mfea hiyo siku mkiwa na iza mtafanya hiyo ndio tumalize. And I want to speak it to you. Whatever we are planning to do is something that will save our lives. Tondu ndio iria mundu aigaga na igaga na kwa Ngai ni cihonokagia muthenya wa uru. Nikio thomaga horo wa tabitho reto na tũrĩngĩndĩro kasi atoborire gĩkuũ-inĩ nĩ indo iria rutĩte. Koguo anything you will have kana nĩ bagi kana nĩ thaa kana nĩ mindira kana nĩ chain ukatwendia indo icio tũcihũre thoko and it will be your donation and contribution towards the giving towards this conference. May God bless you so much. Athuri nĩnjũra mũgĩcira kĩvyenyu maũndũ maigana na atumia ũguo we will see what to do. God bless you. For me I am happy for the far we have gone and the far we'll get. You can stand on your feet. Mwathani aromwaura mitharaba yothe ya ruo na ya menyamaro ya gũtũgũgio na kwĩmena Mwathani aromũhonokia mitharaba-inĩ ĩtarĩ yanyu na ĩrĩa mũngĩkua ĩtarĩ yanyu Mwathani aromĩaũra nĩgetha ahonokie mĩoyo yanyu indo cianyu irathimwo mawĩra manyu marathimwo mĩĩrĩ yanyu ĩrathimwo Ngai amenyerere iratũ cianyu na nguo cianyu nĩgetha mũgakinya destiny Ngai amũiguĩre tha maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga na mũiguĩre tha nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na kũrũgama na mawĩra mega thĩinĩ wanyu kumage mbeũ ya gũtungata Ngai gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe ũtungataga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake Ngai witũ mũrathime na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maikare na inyuĩ amuonie wega wake ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ amũkinyĩre thimo ciake maũndũ-inĩ marĩa mũgwĩka na mũgũthiĩ kũrĩmo atũme mũgocithie rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa Ngai Ithe ona mũriũ ona Roho Mũtheru ti itherũ wega wa Mwathani wetu Yesu Kristo muthie thayo Mwathani mũrathime asante.